ceceni ya Inoro TV. Good morning. Good morning, Kamau. Nĩ kwega mũno rũcinĩ rũrũ. Yes. Rwa mũthenya wa kana. Mweri 27. You're right. Mweri wa 2. Meaning one day to go. One day to go, February will be gone. Mweri ũcio wathiĩ nĩ wathiĩ. Gũkawona rĩngĩ nĩ mwaka ũngĩ. Na Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega, Kamau. God is good. All the time. And all the time. God is good. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Ohana atĩa rũcinĩ Njoroge. Ndi mwega biũ. Ndĩrĩrwo gũtirĩ ona mũndũ ũrĩa mũtongu atĩa na mũndũ ũrĩa hiũ tarĩ ũhoti wa kĩmbeca ta gũtirĩ mũndũ mũthĩni rĩ. Gũtirĩ mũndũ ũĩ mũthenya wa ũmũthĩ thaa 4 kũhana atĩa gũkũ Kenya. Nĩguo gũtirĩ mũndũ ũĩ. Gũtirĩ ũĩ nginya ndagĩka ici ingĩ gũkũ kũhana atĩa. Aca no Ngai gũtirĩ mũndũ wa thĩ ũĩ. Yaani kĩu nĩ kĩndũ gĩtũigananagia ithuothe. Nobody has seen today. Ane nĩ hitho nĩ thiri ya Ngai. Nĩkĩo tuga Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ũngĩkorwo wĩ mũtũmĩre kiugo kĩa rũcinĩ. No ũtwĩre. Nĩkĩo ndĩrarora kiugo. Ni Zack Maina wa kuma kũrĩa kũndũ gĩtagwo Naivasha. Ndio mwana Zack Maina. Arathome Agalatia 6 kamuharika 4. Agalatia 6 kamuharika 4. O mũndũ nĩ arorage wĩra wake we mwene. O mũndũ nĩ arorage wĩra wake we mwene. Wakorwo wĩ mwega rĩ. Nĩ agĩtĩage nĩ ũndũ wa ũrĩa ekĩte we mwene. Atekũringithania wĩra wake na wa mũndũ ũngĩ. Nĩ agĩtĩage nĩ ũndũ wa ũrĩa ekĩte we mwene, atekũringithania wĩra wake na wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ndũkaringithanie rũcinĩ na kĩrĩrĩmbĩ. Ndũkaringithanie rũcinĩ na kĩmũrĩ. Ndũkaringithanie mwĩgangaro na rurumuka. Ndũkaringithanie wĩra waku na wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ndũkaringithanie mũgambo wa mũrĩmi na ũthundũri. You're right. Ndũkaringithanie wĩra waku na wa ũrĩa ũngĩ. Ndũkaringithanie racoria. Na kĩkĩngĩ. Na hagaria. One. Hagaria na racoria ndũkaringithanie. Ndũkaringithanie ngogoyo na mserere. Ruta wĩra waku no urute wega. Nĩguo. Ũtekũringithania na wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Njokere rĩngĩ. O mũndũ nĩ arorage wĩra wake we mwene. Wakorwo wĩ mwega rĩ, nĩ agĩtĩage nĩ ũndũ wa ũrĩa we ekĩte we mwene, atekũringithania wĩra wake na wa mũndũ ũngĩ. Icio nĩ ciugo cia bata na cia goro. Mwathani arathime ciugo ciake, na rĩo rĩtwa rĩake rĩa mũrĩa rĩtũra rĩgocagwo tene na tene. Amen. Nĩ ciugo ngwandĩkinyĩre Gaceru wa A+ harĩ kũrĩa Thika Road, na ciũkie na ũritũ mũno atĩ etĩage nĩ ũndũ wa wĩra wake. Mũndũ etĩage nĩ wĩra wake we mwene, na ndakaringithanie wĩra wake na wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Kamau ndũkaringithanie wĩra waku na wa Njoroge. Njoroge ndũkaringithanie wĩra waku na wa Kamau. Ndĩritũ ndũkaringithanie wĩra waku na wa Njenga. Njenga ndũkaringithanie wĩra waku na wa Ndĩritũ. Cio nĩ ciugo cia goro na cia bata mũno. Thengio mũno rũcinĩ. Ngai arathime ciugo icio cia kanua gake. Yes. Ngathĩti nĩ ciĩ, twĩna ngathĩti haha cierĩ. Twĩna ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya Daily Nation. Na ngathĩti ya Daily Nation iratũtarĩra mĩhĩnga ĩrĩa ĩmbere ya mũndũ gwĩtwo President William Ruto. Mbara iria imbere yake, mbara iria imumĩte thutha ekũrũa nacio. Ya mbere nĩ ya Rigathĩ wa Gachagua, ũrĩa warĩ mũnini wake akĩhagũrwo. Gachagua kuma hagũrwo andũ meciragia nĩ egũkira hihi kana nĩ ekwaga mbũthĩ. No kuma rĩrĩa hagũrirwo o mweri wa 10 rĩ, o kiumia rĩ okaga na ũndũ mũgeni. Rĩu tarĩu mũthenya ira nĩ arokire na ndeto nĩ tũgũcimuramura, na no aragĩthiĩ na mbere na ũkiuga kana maoni make no marathiĩ na mbere na kũiyũkio o agĩbangaga nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩa 2027, akiuga atĩ President Ruto agakorwo e wa tamu ĩmwe. Koguo ĩyo nĩ mbara ĩmwe ya Rigathĩ wa Gachagua. Bara ĩyo ĩngĩ gũtira ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ndũrĩ ũragĩrĩra nĩ ũramũgia mũno. Kũratika atĩrĩrĩ kwĩna gĩthagathago kĩmũgomeire kĩa ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ andũ arĩa marathiĩ thibitarĩ nginya kwa thibitarĩ kwa andũ a kĩũmbe bado kũrĩ na mathĩna. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ ũratanga mũtongoria wa bũrũri mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ arutwo arĩa mekire kĩgeranio gĩa KCSE mwaka mũthiru wa 2024. Ũhoro wĩgiĩ kũmahe mbeca kana kũrũgamĩrĩra gĩthomo kĩao kĩa university. Nĩkĩ
tondu igoti inene nä rä ambire kå rå gamia må taratara mwerå wa kå he arutwo a university mbeca cia gä thomo mbeca cia thukuru rä u å ndå å cio nä å tå mä te makiri na makiri ma ciana iria ibatiä gå korwo igä thiä university mwaka å yå makorwo makä rigwo mekå rora nakå å cio nä å ndå må iganu wa kå gia må tongoria wa bå rå ri nä å ndå å ramå tanga nona kanyamå heo gatindage gå thumbrå gatarehera no nä ndona mwario wa ndeto cia thirikari å gwetwo Isaac Mwaura akiuga metereire igoti rĩeherie itua rĩu rĩekĩrire nĩgetha mahote ciana ici citũ ihote gũthiĩ thukuru wa university. Ũndũ wa kana nĩ ũiguano wa bũrũri wa Kenya na mabũrũri marĩa matũrigicĩirie na makĩria ta rĩu DRC nona kwĩna haro nona Sudan kwĩna haro rĩu president nĩ akorete gatagatĩ-inĩ ka haro icio na ũrĩa eco-navigate nĩkuo gũtũma oneke kana nĩ ekũhorania na mbara ĩyo. Wa gatano no wandĩkwo harĩa rũgongo rĩ nĩ kũrĩa magoti-inĩ maitũ kũrĩa kũratuĩka atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na mahoya maikĩtio makwenda kweheria acirithania aigoti itũgĩru na ũndũ ũcio ũkoya gĩciaca ya gũkonekana tarĩ president ũrenda jaji acio meherio aigoti itũgĩru ya Supreme no ũmane atĩrĩrĩ nĩ andũ maikĩtie ihoya makiuga acirithania aigoti rĩu amwao rĩ matiratwarithia wĩra wao wega na mbere rĩu makenda gwĩkwo atĩa gwĩkwo ũgarũrũku no ũndũ ũcio ũkoyo tarĩ president ũrenda andũ acio merĩ koguo ũndũ ũcio ũkaingĩrio siasa ũguo oyo nayo no mbara ĩngĩ ĩng'etheire mũtongoria wa bũrũri. Nĩtũkĩrithwo ngathĩti ya The Standard wa gĩthĩnji nĩ ũndũ wa mathaa na yeta governor wa Nairobi garbage governor wa gĩko governor gĩko wa gĩko oĩ nĩ governor gĩko nĩguo aretwo garbage governor na ngathĩti ĩno ĩgĩte na kĩũndũ kĩho ĩrandĩka headline ya ciugo igĩrĩ ĩrĩga kwandĩka reckless duo ĩkĩra ciugo igĩrĩ tu ĩrĩa ĩrandĩkĩte atĩa ndiaririkana wega no ndorire no icokete kuona headline ya ciugo igĩrĩ tarĩu yaigua garbage governor gĩko eretwo Sakaja ndaragĩthire gũita gĩko kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo rĩrĩ nona kũndũ gũgwĩtwo Stima Plaza kũrĩa Ngara rĩu ta imagine atĩ tondũ nĩ mwaremano na ũhoro wa bill rĩ atĩ no ũthire gwĩtagwo atĩa no ũthire kũiga gĩko kĩranunga mbere ya nduka cia andũ matarĩ na mahĩtia nginya mũndũ ũraina mũkahondo nĩ akenegena TV-inĩ yona andũ arĩa maikaraga kuo gũkĩra andũ maikaraga kuo marauga rĩu gũtiraikarĩka nĩ mekũrwara mĩrimũ ya korera na typhoid nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ kĩratwarirwo kũu nĩ kaunti ya Nairobi rĩu ambunge maraugire gĩkĩ nĩ gĩko kĩa wĩkinaĩ wa marĩa matũrigicĩirie ĩno nĩ environmental terrorism nĩ wĩkinaĩ wa marĩa matũrigicĩirie nĩguo governor arerio na kũratuĩka ona andũ arĩa marekire ũhoro ũndũ ũcio mabatiĩ nĩ kũnyitwo acio a county maroire kĩrori kĩu gĩko marathiĩ gũitĩrĩra kũrĩa gwa thitima mabatiĩ nĩ kũnyitwo no nĩ ndona governor Sakaja agĩcũnga mũhera akauga arekerwo na akauga an eye for an eye etuaga andũ erĩ blind igĩkũruta nayo rute ritho nithuerĩ twatuĩka itumumu nĩ kũragĩtuĩka atĩ nĩ ngucanio makĩrĩ nayo na andũ a thitima tondũ andũ a thitima nao nĩ mamarengeire thitima ndungĩcia nao magakĩona wega nĩ maitĩrĩre gĩko hau no nĩ arakiugire we governor na minister wa mahinya Opiyo Wandayi nĩ megũikara thĩ matuithanie na maiguithanie ũrĩa o mũndũ ũkĩrĩha thirĩ wa ũrĩa ũngĩ no ngathĩti yakiuga garbage governor kama gwendera makoragwo njera rĩ nĩ maraiga metĩkĩrĩrio kuonanaga kĩmwĩrĩ monanagĩre kũ ya atumia ao kana athuri ao makamacerera hau nĩ ndakĩandona tathoma hau rũgongo atĩ allow us to make love prisoners ask government mathiria njera kũ make love nĩ tũgũthoma rũgano rũu kahora haya kĩndũ kĩngĩ nona hau kĩanda biũ ngathĩti ya The Standard nĩ ndeto cia gĩthomo kĩa university iria tuona harĩa nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mang'etheire mũtongoria wa bũrũri tondũ ũyũ nĩ ũhoro wa kũmakania atĩ varsity shocker for C+ students in 2024 class kũratuĩka thirikari nĩra it is considering nĩrageri kũrora ũrĩa ĩngĩongerera cut off nĩ point iria mũndũ angĩingĩra nacio university tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ ĩno nĩ kũiga andũ aingĩ mũno nĩ tene mũndũ ũrarĩ na C+ gũthira igũrũ athiĩ ya university direct rĩu to nginya ũthiĩ na C+ na andũ aingĩ mũno makona C+. haya ngwĩciria macio na mangĩ maingĩ nĩ tũkũmuramura maithĩrane mathaa macio makinya na niĩ nĩ tũkwaria ũhoro wa mĩgũnda tũkorwo na Samuel Ibogwa wa Silver Seed Properties mũthĩ na ageni erĩ mũgeni wa mbere etagwo Pauline
Pauline Njoroge tuko tukirora horo wa riri utungata witagwo home care kama mundu ima thibitari taru wi thibitari ri wathondekwo ri ndukinyite wa kuinuka mucie na tonginya wikare thibitari gitagati kigitagwo home care ri githiaga atia ucio cokete corona mundu gwitwo Geshwa wa Mbui twaririo horo wa ugima wa mwiri aya ngugaga Pauline Njoroge ni uria wandika mitandao asitira wa mitandao-ini ni maritwa mahanana ucio wa mitandao turai nake handu muthenya ungi na ni jini ikuru no cio no ikururia Pauline Njoroge gaithe ka aya ndendo rore handi no horo munene witagwo horo munene mwirore nya mweno riu ni acoka ya 22488 na ngomba guthoma message imwe tu akamira dite mohoro ni getha memenya ni cianjia guka koguo ndumira ndumiriri yaku haha 22488 Michael Jogu wa Kibirigu wekire nyaga gaithe kama ndona ndumiriri yaku nona ni horo munene ni horo munene na iPhone riu nona riu rakenania kinya message yothe namba yaku ya thimu ndona namba ya thimu ni hithe ndigerania namba ya thimu thirwa ni hithe namba ya thimu ndu wa privacy ya data ndona tina namba ya thimu then igacoka gakuonia message na thaira yukire no ngienda kuona namba yo no ndimione na macho tatu ona no link yo neno no link yo neno sawa riu no 2248 koguo atuma message ni irio kaga haka na hali ya YouTube channel itu ya Inoro TV kajokere na mohoro maitu maitha riri na ni wega muno na tugwenda kwiraga ni kahinda ga guthomera mohoro maitu na njira nguhima itha riri ria thinacara ritwa ria kwa ni Njoroge wa Githiji speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula ni arenda munene wa borithi Douglas Kanja aheo thamaji ya gwikinyia bunge-ini gutariria niki gutari mundu utari uratacokirio ikinya ria kiwatho ndugamano-ini ya thirikari ya county ya Nairobi na kambuni ya Kenya Power iguru rigie giko maya mokite riri gitafanio kia mucemanio wa gwetha kihonia kana gutamanite mucemanio wa gwetha kihonia kia ndugamano ino Governor Sakaja agithingiriria giko gia gwite giko wabici-ini cia Kenya Power wari o mutino gitonga wa Wambui-ini mwandikiti wa mohoro na ari no horo cio makiria Yorori no ironeka igeita kirundo gia giko kina kihera nja wa wabici cia nyumba ya Stima Plaza. Thauti cia andu ikiguika ikira ndereba acoke na thutha niguo aite giko wega. Thiko ithatu thutha ucio Gavana wa Nairobi agitetera augite uyu wari mutino muru kuona matiari na muoroto o wothe wa guita giko giki. It was of course unfortunate that one of the trucks tipped garbage. That was not the intention, and that is why in less than 30 minutes all that garbage was collected. That is not how Nairobi County operates. Kumana na mucemanio uria utongoretio ni minista wa utungata wa muingi Felix Kosgei, Sakaja ugite ni maiguanire kunanira njung'wa na minista wa hinya wa kuhuthika Opiyo Wandayi niguo gwika ithabu ria mathire ma miena eri na oho gwetha kihonia gia gutura. Those commercial disputes, you know, us saying you owe us this, them saying you owe us this, are going to be resolved between myself and the cabinet secretary for energy and petroleum, Opiyo Wandayi. Agicokia kiuria kia wanangi uria kaunti ya Nairobi iratafanirie kuri waya cia utambia wa menyuge ya internet. Sakaja ugite amwe a onjoria matikoretwo makiriha kaunti ya Nairobi marehi ma kugeria waya ici Nairobi na ithenya ni riu makariha kambuni ya Kenya Power iria nayo ina thiro wa kugathika ikingi cia thitima tiri-ini wa Nairobi. What happened is at some point Kenya Power offered them their backbone for them to put on top, and they pay Kenya Power but they don't pay us. Ona thengia wa kaunti ya Nairobi gwathwo ni ruhonge rwa maria maturigiceirie NEMA kweheria giko giki thiko ya gatatu gitire kireherio riu gikinyururuka na kuruta kihera kiuru kiria kiagithitie ahori a biacara aria macungireirio kuhinga mawira mao. Oho Sakaja ndatariria mubango wa marehi kuri onjoria nyumba-ini ya Stima Plaza aria marahingire biacara ciao thiko ithatu kumana na kihera gia takataka, akiuga maya ni maundu mahanikaga riria miahu iri yang'ethanira kuona ona riria kaunti ya Nairobi yarengeirwo thitima kuri andu makanywereire. In the same way, when they disconnect this building, citizens suffer also. Na ciugo nditu speaker wa bunge ya gĩbũrũri Moses Wetangula ni akumithitie giko giki kiria ugite ni kia wikinaĩ guku akienda munene wa borithi Douglas Kanja aheo thamaji ya gwikinya bunge-ini ya gĩbũrũri niguo gutariria niki gutari mundu uri uratacukirio ikinya. What we have seen around Stima Plaza, Honorable Speaker, is these are criminal acts.
And indeed, I was asking myself last night as I watched on TV, where are the police? So I direct you to summon the IG to find out why no action has been taken against this publicized criminal behavior by the city government of Nairobi. Handu-inĩ ha Inooro TV yetagwo Gĩtonga oa boy. Nega muno Gĩtonga nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Barasa nĩ ekĩrĩte kana nĩ erĩte mbunge atĩ thirikari nĩ kũrĩha thirĩ wa bilioni 30 iria ibatie kũrĩha ta thirĩ kũrĩ thibitarĩ kĩũmbe gũkũ agĩtĩkĩrania na ũhoro wa atĩ mũtaratara wa SHA nĩ ũtũngĩtwo nĩ mathĩna manini ĩndĩ no ũraruta wĩra. Maya makĩhanĩka rũhonge rwa SHA nĩ rũrutĩire mũkana mathibitarĩ marĩa mambĩrĩirie gũthitũkania motungata marĩa maraheana rungu rwa mũtaratara ũcio rĩrĩa ũtungata wa thibitarĩ-inĩ ĩmwe ũgĩthiĩ na mbere. Theuru wa Mbogo nĩ mwandĩki wa mohoro na niwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Ngucanio gatagatĩ ka mathibitarĩ ma matũũra-inĩ na marĩa ma andũ kĩũmbe thiĩte na mbere na gwakĩrĩria mathibitarĩ maya magĩtatia SHA nĩ gũkorwo ĩtarĩhĩte mathirĩ ma makĩria ma ciringi bilioni 30. Marũrũ ma ngucanio ĩno rĩu nĩ mambĩrĩirie kwĩyumĩria mamwe ma motungata rungu rwa mũtaratara ũyũ rĩu makĩaga gũkinyanĩrio nĩ mathibitarĩ. Ndũmĩrĩri kuma kũrĩ mũrũgamĩrĩri wa SHA kaunti-inĩ ĩno Kasim Guyo ĩrauga mathibitarĩ mothe marĩ na ngirimiti cia ũruti wĩra na SHA na nĩ makanĩtio gũcagũra motungata marĩa makũheana rungu rwa mũtaratara ũyũ na magathwo kũheana motungata mothe marĩa maiguanĩirwo amu kũu nĩ kwagarara ũiguano. Rũhonge rũrũ rũthiĩte na mbere na kuga makinya marĩa matarĩirio kandarathi-inĩ icio ũngĩtuĩka ũiguano ũcio nĩ ũkwagararwo nĩ megũtacũkio nĩguo gũtigĩrĩra sekta ya ũgima wa mwĩrĩ ndĩrathakwo nayo na makĩria a Kenya nĩ maramũkĩra motungata ũrĩa kũbatiĩ. Ĩndĩ na kũhana ũguo rũgamĩrĩri wa mathibitarĩ mamwe ma andũ kĩũmbe na marĩa maramatagwo nĩ kanitha SHA nĩyo ĩtakoretwo ĩkĩrũmĩrĩra ũiguano ũrĩa mekĩranĩire wĩgiĩ marĩhi. Thibitarĩ ya Mathari tindĩhe nĩ SHA around 120 million. So agĩkorwo no tũrwo contravene the allegation ĩwererwo atĩ thibitarĩ itirarũmĩrĩra mĩtaratara ya NHIF na SHA kĩũria kĩrĩa kĩnene tũngĩũria nĩ atĩrĩrĩ yo SHA na NHIF nĩ tũiguithanĩirie atĩ wona twaheana ũtungata marĩhe thibitarĩ o tondũ matirarĩha thibitarĩ what about it? Na tũtiraria kwaga kũrĩha thibitarĩ ira tũraria kwaga kũrĩha thibitarĩ mĩaka igana ona mĩthiru. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ũyũ akiuga kwa ihinda rĩrĩ arwaru amwe maraga gũtangĩkĩrwo rungu rwa SHA kuona ndĩrĩ ĩrekĩrwo rungu rwa mũbango ũcio. Nĩ kũrĩ arwaru mahotaga ku access services under NHIF arĩa marĩ na chronic diseases. Tuge mũndũ ena hypertension, ena diabetes, harĩ NHIF nĩ ahotaga gũkinyĩra kana kuona services icio. No SHA tondũ ndĩrũrĩte out program ĩyo nĩ kuga arwaru moka thibitarĩ mararĩha out of pocket. Maya magĩthiaga na mbere amwe makiuga matirona bata wa kwĩyandĩkithia rungu rwa SHA nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa marĩ kuo. Rĩngĩ nĩ gũteta marateta rĩu nani ndĩronire atĩrĩrĩ hatirĩ bata wa ku-apply nĩ kaba ũtũmĩre mbia ciaku nĩgetha ũthonde. Maya makĩhanĩka minista wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Barasa erĩte mbunge atĩ thirikari nĩ kũrĩha thirĩ wa ciringi bilioni 30 iria ibatie kũrĩha ta thirĩ kũrĩ mathibitarĩ kĩũmbe gũkũ agĩtĩkĩrania na ũhoro atĩ mũtaratara wa SHA nĩ ũtũngĩtio mathĩna manini ĩndĩ nĩ ũraruta wĩra. So what we have done is together with the Social Health Authority team is having routine meetings to see how we can have a payment plan for their NHIF debt. We are engaging Treasury. We are engaging various MDs that were involved, for the bill to ensure that there is payment of that. So our engagement is ongoing. Inooro TV kumaka untea Nyeri Jeta Theuri wa Mbogo. Nĩ wega mũno Theuri wa Mbogo nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku tambete kirero hani tũgĩcokanĩrĩria gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa icera rĩa gũtuĩkania kaunti cia gĩcũa-inĩ rĩrĩa President William Ruto oimagaritio nĩ mũnini wake Professor Kindiki rĩrathiĩ na mbere mũno ũcio wa gĩcũa-inĩ. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na President William Ruto no athiĩte na mbere na gũtuĩkania kaunti cia gĩcũa-inĩ kũrĩa
arugoretie kiheri ya tafarira cia uthii wa nambere. President uria umaganitio ni munini wake Professor Kithure Kindiki neranire kuna ati aikaria guko matigo tirikwo ringi ni thirikari makiria riri mambiriirie kwithania wira na atongoria a mungethaniro Raila Odinga. Gishimo Joseph ni warikitwa mohoro ni wari no horo cio makiria. Rais upande huu President William Ruto akiingira thiko ya gatatu ya tafarira cia uthii wa nambere kaunti-ini cia Gicũa-ini nerĩire mũingĩ wa gũkũ mawega kĩheri thutha wa gũtiganĩrio gwa kahinda karaya. Mheshimiwa Rais President ũrĩa uma hamwe na munini wake Professor Kithure Kindiki na kĩheri kĩa atongoria kuma mwena ũyũ augĩte gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩtiganĩirio nĩ ũndũ wa mĩrũgamo yao ya kĩũteti. Pale nyuma mulijihisi ya kwamba mulisahaulika, ati mulibaguliwa, mukawachwa nyuma. Mimi nataka nisimame hapa niwaambie, hii serikali tumetengeneza ni serikali ya kuunganisha Wakenya wote ili nchi yetu ipate maendeleo. Baada ya uchaguzi tuachane na siasa na mapingamizi mengi, tuanze kufanya kazi pamoja. Wakati wa uchaguzi ukifika, watu watachukua mirengo yao. President ningĩ nĩ ateteire itua rĩake rĩa kũrutithania wĩra na atongoria a mũng'ethanĩro makĩria kuona ica ikuhĩ maũndũ nĩ macenjetie thutha wa President kũnyita mbaru Raila Odinga ithurano-inĩ cia AUC. Na wauliza ndugu zangu watu wa Malindi na Kilifi na Pwani, munasema tuungane ama tutengane? Tuungane jameni. Si inasemekana umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Ndio munaona tunasimama hapa pamoja leo. Tulikuwa mirengo tofauti tofauti wakati wa uchaguzi. Zile zana za vita zilizotumika kukupora mawe sasa zimeweka katika gala, tumezifungia. Unakaribishwa Pwani na utaona maajabu mwaka wa 2007. Atongoria kuma mwena ũyũ nĩ moete mweke ũyũ wa gũkuha President kũmongerera tafarĩra ona makĩria nĩ ũndũ wa ũthondeki wa mawĩra kũrĩ mũingĩ. Na sisi kama county, Mheshimiwa Rais, hatutaki kurenew hizi mashamba, tunataka zirudi kwa wananchi ili wananchi wapewe hati miliki. Mimi nasema hivi, hii Pwani nikipima kule mbele, nikiangalia mbali, tukifanya kazi na William Ruto leo, tumunge mkono leo, tumshikililie fanyie kazi wa Kenya, hata yeye kesho atutuangalia na huruma. Si namna hiyo? Hamwe na tafarira iria rugũrĩtie kerĩ gaka nĩ tafarira ya gũtambia hinya wa thitima ya Last Mile County-inĩ ya Kwale ĩrĩa kũhũthĩra makĩria ma ciringi bilioni 1.4 gũkinyĩria mĩciĩ makĩria ma 12,000 hinya ũyũ wa thitima. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Nega muno Gĩcimo Joseph ni ũndũ wa riboti ĩyo yaku na nĩyo yatutira mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ kuma mũkĩra wona ciehanda thaa ithano na nĩ hĩndĩ ya tafarĩra ya uga waku. Rĩu mũthĩ ndĩna handũ hothe njĩra yothe ngenda kũnginyĩra nayo yote iko hapa: YouTube, SMS, Facebook, katika kĩndũ kĩa gũthoma na gũthiĩ ihenya. Geithĩka mũno Amazing, mũndũ gwĩtwo Gratom, geithĩka mũno mũndũ gwĩtwo Mwai Bishop, geithĩka mũno harĩa handũ hetwo Jesus Winner. Charles Wango ndona ndakuona, mũndũ gwĩtwo Joka na Chef Sam Kicks wĩ kũrĩa London na Wangũi wĩ Iowa, o ũndũ ũmwe na mũndũ gwĩtwo Gĩtaũ wĩ Alabama. Ndarĩkania na andũ a diaspora. Haya, nĩtũthiĩ gũkũ, tũcoke gũkũ bũrũri-inĩ. Good morning Kamau and Joro, we thank God for his wonderful love. Njĩtagwo cũcũ wa Angel ũngĩ akũrũ. Ũyũ ndamũhoya, ũyũ nĩ kwĩhoya ndĩrehoya. Morning Njoroge na Kamau, ndakohoya umũrĩke kanjũ kũrĩa Limuru taũni. Uraumĩra wendie maembe na meloni ũrĩhe bills, no kanjũ no gũkwenyeria na andũ kuma bũrũri wa Rwanda maihũire gũkũ na matiranyitwo. Hũka twagĩte thayũ bũrũri-inĩ witũ, no andũ ananja mara enjoy freedom witũ, matiratũhe wĩra na matirareka ũrute wĩra waku. Please ndũkanyanĩrĩre, ndikarokerwo, njagithio thayũ. No kandũmĩrĩro nĩ yakinyĩra andũ a kanjũ mwena ũcio wa Limuru. Wacirwo Muzungu kuma kwa ndutu, geithĩka mũno na geithirio Kamau mũno. Mũndũ ũgwĩtwo nĩ ngwenda kũheana ndũmĩrĩri igĩrĩ cia macakaya. Ndũmĩrĩri ya mbere nĩ ya family ya mwarimu ũgwĩtwo Lois Wangũi wa Macharia. Lois Wangũi wa Macharia athomithagia Children Ministry PCA ya Kiambu. Nĩ atigĩtwo nĩ mamu wao gwĩtwo Rosemary Wangũi wa Macharia, na ũrĩa ũgakorwo akĩhurũkio mũthenya wa rũciũ kũrĩa ya Mũmbi mwena wa Eldoret. Ucio ũngĩ ũtigĩtwo nĩ mamu wao nĩ mũrata wakwa ũgwĩtwo George Wainaina kana Ngewa. Pole sana nĩ gũtigwo nĩ mamu wanyu, na tũgũthiĩ na mbere na gũkinyitanĩra naye mũthuri ũgwĩtwo Ngewa. Rĩu reke thiĩ harĩa YouTube. No ndiatinda ngĩcenjia rĩu haha nĩ gũka. Ngũthiĩ harĩa YouTube ngore mũndũ ũgwĩtwo Joel Kamau, araiga nĩ Joel Kamau kinyozi kuma Subukia Kahiga. Salimia my wife na Winnie akiwa London UK, nampenda sana.
Haya, mundu gwitwo Maurice Iraki watching from Wilkes-Barre, Pennsylvania. Wa kama niguo ritwa riu andå arä a makoragwo kå rä a rora nä megåtwä gwätagwo atä no araiga geithärio andå a Naivasha na Kijabi people. Edward Dicege geithä ka må no, good morning Kamau, Malindi twä hamwe må no. Må ndå å gwä two Francis Koge geithä ka må no, må ndå å gwä two kahuho wa Njoki å yå akoragwo kå ndå gwä two Kathmandu nä nyonaga nä capital city ya bå rå wätagwo Nepal. Nixon Brad gerenda kuona na må ndå å gwä two Edwin Kabuco geithä ka ya må ico nä getha ngå ikä rie Kamau rä nä ya må ndå å gwä two Kamå irå wa Buthia arajä ra good morning Kamau Njoroge nyumä te kå ndå gwätagwo Juja Masto. Ndärona å rä ndärona haha wega nä å horo må nene nä å horo må nene å nä å horo må nene nä å horo må nene nä ma yes å reo no kä aria no kona ikä ingä ra real time itagwo technology. Asante sana. Nä ngwenda na nä kå nyitanä ra kå heana pole kå rä George Wainaina Ngewa må tongoria kuma kå rä a Kiambu nä ndå wa gå tigwo nä maitå. Pole sana Ngewa, Ngai arä o gä tä-inä. Ona må ndå å ngä gwä two Kinyumo wa Gĩcũgũma å tigä two nä tata wao nä wa kå rä a gå gwä two Icamara må kå rå-inä gwä two Felicina wa Ngeci wa må rä ithi. Pole sana Kinyumo wa Gĩcũgũma å ndå mwe na ciana cia maitå anti wa Ngeci wa må rä ithi Mwangi Ndũng'ũ Lydia Mũgathũri o ũndũ ũmwe na Maina akahurũkio Jumamothi kwa Icamara. Kiuria kiu kingi ni we Njoroge ngĩenda kũria kai marathire diaspora Bishop Mwai na Njoka wa Gĩthũngũri aca wakimageithia na wauga nä tukania ciothe ndega ndarikia diaspora ndoka Kenya wa hahura Bishop Mwai arĩ o ha Jesus wina Njoka arĩ o harĩa Gĩthũngũri ona Grato Mwari o Kiambu nĩ ndi kumakĩte ngũrie tondũ karia kariumaga ko aiko Njoka nĩ agĩthiĩ diaspora makĩgeithia Bishop Mwai na Njoka wa Gĩthũngũri Dairies thengio mũno. Waweru arĩ harĩa Kiambu Police nĩ aratũgeithia arauga tũtinde wega na family yake ya Rahoke ne tidie thayo. Pastor Charles Elohim ndarĩ na ũru rũcinĩ. Sakeja driving magumu ona kĩaroiga Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na ageithĩrio mũirĩtu wake Margaret Wahu ona kĩarie wa Kanyanya-inĩ Bushiri na arakiuga rĩrĩa tũrĩgĩthiĩ mwena ũcio wa Kanyanya-inĩ nĩ kũrĩa mwena wa Jabi-inĩ nĩ tũrĩkĩmang'etie na mũgĩe na mũthenya mwega. Asante sana mũndũ gwĩtwo Mkulime harĩa Mũrũngarũ nĩ arenda kũheana maoni make megiĩ rũgano tũgũthoma rwa andũ acio me njera. Ngwĩciria nĩ twĩthoma maoni macio thutha wa andũ othe kũigua rũgano rũu no thengio mũno Mkulima wĩ Mũrũngarũ. Wa mũico Njoroge nĩ ndaigua waikĩrio ikaya hau 2248 nĩ andũ merĩ Limuru arĩa mendagia matunda arĩa hawkers arĩa morũragia andũ a mĩarĩro. Nĩ ngwenda message ĩyo nĩgetha ĩkinyĩre ũtongoria wa Limuru nĩ Kiambu nĩgetha makaya ma andũ acio marorwo mĩoe nĩgetha ona no miss screenshot ũngĩenda no ndiramenya kana namba yake ya thimũ ndĩroneka hau. Namba to nginya yandĩkĩtwo ndamuhoya message ĩno nĩ ya bata mũno no he ũrĩa ingĩmĩona na macho tatu nona ĩno nona macho tatu ĩno na hamba yokire Njoroge akĩrĩ 0706 okay long press macho tatu nĩyo yare but anyway nĩ ndona message ĩno na mũndũ ena makaya genuine na arakaĩra thirikari ya Kiambu ĩkorwo ĩkĩmateithia ũhoro wĩgiĩ wĩyathi wao wa ũkĩendia nyita ona kandege inagarĩ ĩtagwo man fake rĩ ona kene thirũ man fake ati umuthi mena mathiko ma baba. Pole sana man fake ndikumenyete ũũ na agathikwo kũrĩa Keiria village. Keiria nĩ kũrĩa Gĩthũngũ nĩ kũndũ ngũmenya na man fake nĩ mũndũ ngũmenya na ndamwĩta hĩndĩ no rikandete taga aini oi mũndũ gwĩtwo Kĩnyũrũ mũndũ gwĩtwo John Njoroge Kĩnyũrũ na nĩ baba wao maramũhurũkia mũthenya wa rũcio kũrĩa kũrĩtwo Keiria village. Pole sana man fake nĩ gũtigwo nĩ baba na rĩothe matigĩtwo nĩ Edo nĩ tũramera pole ni sana na Ngai amũhe hinya na kũmĩrĩria hĩndĩ ĩno mũracakaya. Yes Kamau pole sana no nĩ kwenda nĩ kwenda tukanĩrwo nĩ kwenda tũrĩkie cio iyo ya mũthuri ũyũ okay ngugano warĩkia ndikũrĩkĩtie ũndũ ngwenda kuuga tondũ ũthamaki wa gũkũ thĩ nĩ witũ nĩ ngwendaga gwĩkĩka yarĩa mũhũri biacara ũcio na arĩa angĩ aiga ndakanĩrĩrwo ndakekore ndakagithio thayo. Governor wa Kiambu Ndagĩtarĩ Paul Kimani wa Matangi nĩ mũndũ wa tha nĩ mũndũ ũcayagĩra ahũri biacara cio anini
na nĩnjũĩ nĩaigua nĩarerorera nĩnjũĩ nĩaigua ikaya rĩu na harĩ ũndũ ũgũgĩkwo nĩ noticete ũndũ ũmwe Njoroge tũngĩaria ũhoro wa thĩna wa andũ andũ arĩa me wathani-inĩ nĩ mekaga na ihenya mũno na magateithia andũ acio no ũkore rĩngĩ wabici ya gavana ndĩwĩ harassment ĩyo no rĩu nĩ maigua na nĩnjũĩ harĩ ũndũ andũ acio megũteithio nĩgetha makĩhote kũhũra biacara ciao mategũthumbũrwo koguo mũndũ ũcio wĩ Limuru consider it done. Consider it done. Hakira doge. Udoge na ulio gejera. Tusoke ngatheti. Tubetukire kidogo, tusoke na ngatheti. Asante. Na umuthi twina uhoro mune? Na machini jero. Ni uhoro munene. Ino ena cia igere korea kithioko. Ni uhoro munene. Hebro tigere kithioko. Sawa, turacokereria. Uhoro munene ucio. Niguo. Kiria tuthome ndumiriri imwe tu nona he mundu witagwo tumwitaga Naftali kana Kimonda tumwitaga Kimonda akoragwo haha Homeland ni arenda ni marathi umuthi ni marathi kumagaria riri maitu wa njamba twitaga ria Kanau kuria Olkalau mwakinya ku andu a Homeland umukinyia ndumiriri icio cia macakaya ni undu wa wira tutingeta gukinya kuruta kuwe ria Kanau ni mundu wikaine muno na umuthi niguo mamu wao arathikwo kuria mwena wa Karau iyo ingi ni ndumiriri njega ya gutuhe mwihoko Twero, hi guys. Morning. Mimi na love tu sana. Ni Wambo kutoka D. Anaitwa Wambo kutoka D. Wambo ugireti wa boy. Twageitheka muno wa boy. Ona ithu no tukwendete. Na hero bo wa boy inagirwo akero anyitie mwehio wega. Ngamwendia kindu kirito kabisa. Ogo wa boy wa maito. Onyitie mwehio wega. Weko D. Twakwendia kindu kirito. Yes, tuingira gatheti ni hatari gutererwo na gatheti ya Daily Nation iratwira atiriri nona muthuri wa wanyita Mukuanju niwe president wa gatano wa bururi wa Kenya nginya riria tugathurana niwe wigite-ini na ndonire hitithio akineo ruhiu na ndakoretwo ndoria kiuria kia ruhiu riu aria maririkanaga President William Ruto kuratwika ena mbara ithano imung'etheire na maundu matano maritu membere yake ya mbere ni uregani na rebellion na gikuo niki uregani rebellion ni uregani na githweri ni rungathio ta kunyeta riu kuratika atiriri ati rebellion kana uregani uria urehetwo ni mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua ni undu umwe uri urathi na mbere na kugia thirikari ino o magibangaga we agibangaga uria agathurwo 2027 nacio mara ng'ethanira nake ri na makibangaga uria mageka 2027 ati Rigathi wa Gachagua uria urari deputy president nioete kanya karia enako kuruta thirikari no mahitia na gwakiriria mathina maria maroneka meho magumire thirikari incessant tirades yes akohuha coro makiria akongerera thirikari ino ruo thina wake ari Njoroge ni uhoro wigi ugima wa mwiri makiri ma a Kenya ni marathi thibitari na muno thibitari cia andu kiumbe magacokithio kana makero matikuthira kandi no mahuthurie mbeca cash Oro ucio wakinya metha-ini ya mutongoria wa bururi ri no unginya mutange akaga toro undu aratuma age toro kana ari ono ino ni hendiki riu kuri oni mutwe pio ona ageria kuguthukira gatawa karia twiragwo agakaga kuruta wira no akamenya ndigukanirira ni uhoro wigie ciana ici citu iria kire kigeranio gia form 4 gia KCSE mwaka wa 2024 mabatie gukorwo thaici magicagura kothi na makigira university no kuri kurathi uguo tondu igoti ni riambite kurugamia maundu mothe megie uhoro wa university na nginya kuoyo kwa university ni tondu wa the new funding model he mundu athire igoti ni agitetia funding model ino irera regana no ria help yekaga teneri ni raregana no tondu kwi mundu athire igoti ni Njoroge wa githiji mutu neighbors aito Sudan na DRC ni tuigereire haro ciao na toigirira haro kou ri ni tukoretwo tukirumwo atire ndo tagaja na tukoneka ni ta turathukia ngumo itu ya bururi ta ya andu edithayo na andu mari magira thayo tukoneka ta turathie mwena umwe ta riu kuria Congo kuratwika twi mwena wa gikundi kiretwo M23
na kwa kuria Sudan gwatuka twe mwena wa gikundi gitagwo RSF bururi wa Kenya nduikaine na kuya mwena one ithu tuikaine na bururi wa thayo. In fact twagire gukorwo twi handu ona tutiagire gukorwo nginya twi gatagati twagire gukorwo tukimerorera tumahekanya meyariririe. Tuthie page 4 undu ucio ungi uratanga mutongoria wa bururi ni uhoro wigie macira maya mari kuria magoti-ini kana uhoro turaigwa kuria magoti-ini wa kurutururwo kwa jaji munene Martha Koome na acirithania igoti itugiru kuria kungikinya ati ni mekurutwo ri president niwe ungicagura tribunal na tribunal agikiuga meherio ri president okweheria keheria no ni arahurwo akerwo atiriri ni siasa ni urehete uhoro ucio kwa tikati na ndesha mathiete turonie kuna andũ atatu mathiete igoti-ini makenda jaji yothe meherio mari atatu ruma ona kure maraigatirira marahurwo uhoro maraigatirira no co-president andu aniwo matumite. Undu ucio ungi ni kweherio kwa mutongoria wa thitango cia muingi uretwo Renson Igonga. Igonga niwe mutongoria wa thitango cia muingi niwe wetagwo na githongo DPP, Director of Public Prosecution. Tondu nake kungikinya ni agutheca nja president no yogacagura tribunal ire gathikiriria cira wa kuruturura mundu ucio nja. ODM ni kugayukanu ni kuri amwe mara support thirikari nyandanduku na kwema matarami support. Undu ucio naguo no ugatanga mutongoria wa bururi. Reke tucoke hari maundu meri ma bata muno kuringana na nie na nimo ugima wa mwiri na githomo kia university. Ugima wa mwiri wa gia thina kuma ndia tomira mubango-ini wa NHIF tugioka SHIF ni SHIF. Riu ni kio raigua ati thirikari ni raremo ni gukiria mathire kana kuriha mathire ekuete mathire ma tene kuma NHIF iroka na SHIF. Ni koretwo na ngucanio turonete muthenya wa ira mathibitari mandu kiumbe makiuga thirikari ina 20 billion na thirikari kauga ndire na mbia ta icio. Ha hena mathina ngameri mareyumiria wa mbere kuratikaga ati SHIF ndirahota guteithia andu mundu ni athi na ndarihirwo mbeca iria ciagiriire riu niguo kondu nge gwatika thibitari cia andu kiumbe ona itirathondeka mundu irakwira winuke thina ucio ungi wa githomo kia university ri mwaria wa ndeto cia thirikari ugwitwa Isaac Mwaura aroiga kiria kimohete ni ciro iwe igoti-ini na maratanya igoti-ini rikaheana itua rego favor thirikari kana itua rega kumona wa thirikari nigetha thirikari ihote kuruta mbeca ciana ithome magite kuneana ni tondu kwina cira otherwise ucio ti undu munene kuringana na mundu gwitwo Mwaura ni undu mangihota gutangikira igoti ringitwa itua riri ona ihenya handu harahamakia ni uria thirikari iraruta report igiri irakinzana ngithoma mohoro maitu ndona minister wa ugima mwiri gwitwo Barasa ugatiri ati thirikari ni kuriha makiria ciringi bilioni 30 ira thire wacio kuri metagwatia kuri thibitari cia andu kiumbe metathikiriria Mwaura raiga atiriri on Taifa Care or SHIF we have a 39 billion debt and we have cleared 8.6 billion but like all outstanding bills we need to verify them to rule out fraud. Ati ni meguthurima biro icio riki kana thiri ucio nigetha meherie uici kana ukora ni tuthie ndeto ingi page 6 Rigathi wa Gachagua ni arahithuririe muthenya wa ira akiariria ceceni cia Gikamba aya gukarugama githurano gia 2027 ari president gitigia president tondu riri gatheti rauga agikorwo president Uhuru na president Ruto ni marugamire mena macira ma ICC ri Rigathi wa Gachagua kwa ukarugama niki niguo araugire agikorwo as long as ciro uyu kuno urathie na mbere ri ti mugiria gukarugama niguo arerire ceceni cia Gikamba na ni muthenya umwe thutha wa kwira atongoria riangi manyitanire nake ona go promise Raila ati Raila wanyitanira na Rigathi wa Gachagua ni agagutua president riu muthenya wa ira ni araugire we no arugame onake ti mugiria ni mundu gukarugama twi hamwe ndiranyita ni araugire atiriri Njoroge wa Githinji na haho nyite wega ati wona twarikia kumba IBC guthondeka kamiti ithurano bururi-ini niguo akanirira kiama giake kia uteti ni kiriku akirikia kwanirira kiama kiu ri ni mukona andu mari saini ite ciao gwiko ithurano by election nona andu ya wona magithi kuria wa Munyoro aheshimiwa metereire kiama kia Rigathi wa Gachagua kianirirwo umuthi rucio ni ukona mundu rari mubunge ni atiga wira mundu rari MCA ni atiga wira senator ni atiga wira na governor women governor atiri uratiga governor mati urona governor wa Munyoro he governor urona thite wa Munyoro acha niki ndio urona governor no mona 48 acha haya okay riu ri aya ngi MCA
abunge women rep senator ni makehera ona mari sainire tuthurane riu mathurwo ringi riu na kiama kieru kiria mutongoria Rigathi wa Gachagua agakorwo agitongoria tuamwe nginya hau Muna hau kama twitayari na ndona akiuga atiriri araiga atiriri ona gukorwo ndina cira tha ici ri na no ngakugiritie nginya andu mangoregwo kwa munyoro acha timugirie andu maragiuka timugirie gucererwo na ne araugire atiriri ni mararutithania wira na Uhuru wa Kenyatta ndire ndiraigwa statement kuma mwena wa Uhuru no ni mararuta wira na Uhuru ni mararuta wira na Kalonzo, Eugene Wamalwa, Martha Karua, George Natembea na Fred Matiang'i na niwe yakuga atiriri he cira watuirwo 2013 ni mundu gwitwo jaji wetagwo Msaka Boholi uria waigire atia jaji Musaga Mbogoli aigire atiriri it is only the Supreme Court na handu munyite wega tondu ni watho no igoti togeru that could determine the candidate suitability for the presidency igoti riu itogeru no regetua itua ria cira wagireru wa mundu retha giti gia president wa bururi koguo mundu gwitwo Gachagua kindu kiria kingimugiria kuruga mone na cira no igoti ria Supreme tuthie page 12 nega andu makanyita hau ati igoti ria Supreme no ringiuga atiriri ni kuruga makani kurugama haya karatathi namba 12 atiriri ndike gatuma page 8 ino igo ngatumiro ngathiti na The Standard tukumekora guko kongi karatathi namba 12 ri ni uhoro wigi City Hall na Kenya Power City Hall iratinia mai gwa Kenya Power na iratwara marori mayurite giko kuo Kenya Power nao mararenga thitima kuragia ndugamano no muthenya wira ni kuracirirwo na governor wa Nairobi ogwitwo etagwate governor wa Nairobi etagwo Sakaja ni araugire ni megoikara thi na ministry ya mahinya itongoragio ni Opiyo Wandayi thutha wa kugia na mucemanio na Felix Koskei munene wa ruti wira wa muingi manine ndugamano eno na ni thutha wa jaji wa igoti ria maria maturigicirie Ann Omoro gwatha kanjo ya Nairobi ithie hingure miberethi ya Siwa tondu tamenya mahingite nginya Siwa kamena kahinda kaigete gaguthi gwika maundu ta mau magathi makablock Siwa riu mapupu maku ma Stima Plaza matira ikuruka rwai nyumba iranunga yothe ngarera nunga yothe njoroge ndungenda gwikara ngara enungitio ni gavana uyu wa Nairobi giko kiria giitirirwo ta mwena uyu wa ngara makahinga miberethi ya giko magaitirira marori hau mena giko kiranunga taki ni atonge mekite muru makahinga mai utire mai kama bia cia county ni ciao ni cia muingi bia cia thirikari ni ciao ni cia muingi then why are you fighting bia ni cia muingi ti unene riu ti uthamaki wa supremacy ni uthamaki wa gukuthi urarwiro riu Moses Wetangula speaker ri araugire ati munene wa borithi Douglas Kanja ri athia taririe maraga kunyita andu acio niki mikore yo ratwarirwo ni governor igaite giko Njoroge guns niki guns ni mikora andu acio marathire na marori goita giko haria Stima Plaza magite kunyitwo niki ni borithi niguo Moses Wetangula aroririe giko kiu kirahitokire ko kingi akinya guitirirwo hau borithi marariku ona Cameron Icung'wa ni araririe kuria bunge thitio mutongoria wa aringi araugire atia wa Icung'wa he called for criminal charges against the county officials involved in the incident yes todo eno eretirwo environmental terrorism nonaga wikina yure wekagwo ni Al-Shabaab umenye ruo ni county government terrorism goka guthukiria nduri ya raiga atiriri handu ha kanjo iturihe mbeca citu cia 2.9 billion nuka gutuigira giko na ko mahingira mai ko broka cioro Njoroge ni tuthi namba 17 ni jodo ko gararia ndige gukararia namba 17 ni kuria Naikuru gwe thibitari ngumo muno ikaina ta Nakuru War Memorial Hospital na ni thukuru iteithĩtie ni thibitari iteithĩtie andũ aingĩ mũno na Ikuru tende ya kiria ya level 5 yari na thina ri ino niyo andũ aingĩ matura mathia thibitari ino ina miaka igana rinya kuma riria yakirwo 104 years yokire gucende ya muthungu mbere yo kana twina miaka igana kuma muthungu athie 62 twahirwo 63 to 62 2025 to 62 rumenye thibitari ino ina miaka 104 koguo yari okuo yari ta miaka itu muthungu agithie thibitari agithika na agiuka agithie ndina miaka 1 kindu 104 twi hau na bururi wina 60 kindu akiona tamenya thibitari no ni teithĩtie muno riria kwagĩa mutino gatagati ka Nakuru
Nairobi Eldoret ona pare no highway no mitino ri andu matora hatiaga mitiro kwanja hau haria gateto gatia no riu ri thibitari no ina mathina maingi muno massive financial losses kuringana na Auditor General Nancy Gathungu indo nyingi cia thibitari no ni gutuika obsolete itirahuthika ingine hituka ni mahinda utungata uhoro wigi gutrain staff maundu ma muthemba ucio thibitari no irorete kuhora ta mucuma na no menya thibitari no ina history na muno kuri andu ana Ikuru thibitari no kuma yahingirwo ri ni tete ciringi milioni 500 ni ciurite milioni 500 milioni 500 Njoroge wa githiji thibitari no niyo yateithagia thibitari ya Nakuru level 5 tondu yo nayo iyuraga niyo nene turoni niyo nene itura riu ya gwikuruka kianda weheretie Eldoret ndeciria niyo yetagwo provincial andu ana Ikuru no matwire niyo yari provincial riu ni iyuraga muno taru rero atiriri Nakuru War Memorial Hospital was one of Nakuru's best with a tradition built over the years since pre-independence days. Its services were top-notch and both its staff and equipment had been tested and trusted for decades. Many families still treasure its rich historical legacy. Sino muthuri moikaraga kuuretwo James wa Kifia. Riu ni tugwetha atongoria a Naikuru ni gwethana nao mwena kire wabici ya governor moke mataririe mathina maya mogima wa mwiri kuria Naikuru undu mena thoko no turonire haha Naivasha matwira niki kirathi na mbere niki kiraria kiria kingi na thibitari ya Fatou igwitwo Nakuru War Memorial tigo oguo. Over the years, Nakuru War Memorial Hospital has treated some of Kenya's most prominent figures. Andu anene muno thirikari ni mangiarwarire mathiaga thibitari ya Nakuru War Memorial. Tuthie page 26 tuone mbica ya horo ndirakwirire na rimwe ni wega mukanjitikagia ndamwira undu tutiaragio uguo mugambo tuheagwo ni Ngai. Page 26 ndenda tuone mbica eno tondu haro ni ndiraritie na ndirakwira pare no ni gwakwa ni kurika Nindakuri uhoro wa mai ma Kenya na nimekunywa mai na nimaranywa biche no iha Njoroge tatwire guku niko ha ni Keno Marwa interchange na yakitwo to ni ndiragerete ho kaida tari kura ndagerete ho kindo 1 week ago Saturday tiga Saturday rathire iyo engi ndagerire ho na ni handu hathaka muno ni hindi harakwo hena barabara ya gucoka Nyeri ya guthie State Lodge ya gucoka Karatina na ya guthie riu Marwa nona ya guthie Nanyuki sorry rure hakitwo ri hego kote no ngira kirwo haha oguo makutano ma Mwea na makutano ma Mwea interchange ni kindu githaka muno ndukuhingiriria andu kuria marathie barabara ici ni ikurika ona ya mau no ikurika one no ni ikurika gutie barabara cia kurika Gikuyu-ini riu no ni bicha ya uria barabara irathi na mbere na gwakwo. Very good. Tuthie back page ni twakoro twaria uhoro wa riri igoti ni rega kurekereria report kana kurekereria itua ya kugiriria thirikari guthi na mbere na kurumirira mutaratara umweru wa githomo wa kuriha mathomo ma university niguo reto new funding model rumanya ya igoti riagiririe gwika nginya uhoro wa admission ndukambe kuya aruto nginya tari uramenya meguthi guthoma na mutaratara ohana atia kaigwe the government has acknowledged challenges in admitting university student due to the legal technicalities affecting higher education funding. Umenya ginya ruto ramara kire kigerio gya 2024 last year matingigira university tondu horo cio ginya wa kueana aruto rutiga ginya mubango wa magathoma naki wothe ni murugamie turaria uhoro wa makiria ma aruto 246 aria maqualifyite gukorwo magithie university. Andu ra moyanaga university metago CUPS marathite igoti-ini makenda maheo stay order ya kwero mathie na mbere na kuya arutwo marero naguo mutingika na ni marenda ninge na riu menya ninge ni kuratika atiriri ni marenda gucenjia namba ya arutwo ra marithia university na kuongerera cut off tene rari C+ marenda gwecia no makambata hi B- kana B iria ni matiga gwika oguo tondu riu ni njira kunyihia arutwo nigetha B cinyihe cia arutwo ra C+ ikare C+ kiuria ni matige kukungia waro ucio riu kiria kirorio haha anirira kiuria kiu waziri aroria atiriri tondu arutwo ra maqualified go university ni 246 ri can we afford to provide full loans and scholarship for first year student ndika wenda kunyihanyihia no korikio menda kunyihanyia na bayar ndia kwira ni nigetha mbeca inyihe ira ikara C+ mwana wothe wagira C+ guthi na igura thi university ni erirwo kigerio gikiuma ni oi ni arathi university koguo horo wa gucoka gucenjia undu wi gatagati apana
nime maatwirire tuthome tugia C+ to university riu ninge kuga ati ya bambaterio nigetha tunyihe ri nigetha mote kurihira aria ithuĩ tũtiũĩ tigai gũthaka na ciana cia bũrũri ũyũ Njoroge tũthi page 10 hena ndeto njega ndona tũkũhĩtũkĩte na nĩ ndeto cingĩteithia andũ metagwo investors na nyũmba itũ agĩkũyũ nĩ njũĩ nĩ igĩrĩri he kũndũ ingĩenda mũkorwo mũgĩthiĩ mũno hena mũcemanio ũrathi na mbere kũrĩa Isiri BBS Mall gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na Somalia nĩ ngwenda mũguthũke gũkũ mũno mũno kwanja andũ a mĩgũnda na mugie na contact na andũ ya Somalia tondu maigagirira mugunda kuigirira na ni maretha migunda muno minene na tani umuthi ni ngugera guku na nguhiukira okuo BBS Mall Isiri guku ngithie kuume na contact igire ithatu no hota kwendia tu migunda na ni ngwenda kaundu gakinyira thirikari korati katirira andũ arĩa marutaga mahura biacara kũrĩa Isiri ri maraiga ũrĩa agũkũ bũrũri-inĩ arĩa tungiga arĩa maragia nginya tũthio mĩro ndĩraria ri oneta mathitukanagio gwakinya nĩ ũhũri wa biacara ugakora mũndũ wa rũrĩrĩ makĩhũra biacara ri o matiragio no we waigaga biacara ni ũkũnyarirwo ũranyarirwo na no nyende ahũria biacara maritwandĩkĩra message wone ũguo ndĩraiga nĩguo tindeto ciakwa tindeto cia mũhuhu ndeto icio nĩ wekaga nĩ gũcirehe ta rĩu ithuĩ bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Somalia nĩ tũhũraga biacara gatagatĩ-inĩ gaitũ nao biacara ĩgũkinya mabilioni ma mbeca indo nyingĩ iria twendagia kũrĩa Somalia Njoroge rĩ ithuĩ ta bũrũri nĩ twendagia mĩraa tukendia iria na indo cia iria tukendia cereals pharmaceuticals niki dawa tukendia thimiti cuma edible oils bake na detergents na ithuĩ niki tugiraga kwao nĩ tugiraga kwao thamaki haya njigua Somalia no gwe Puntland na Somaliland ciothe nĩ nduka no njigua kĩrĩa ya coastline yao rĩ nĩ nene mũno nĩ makĩria ma kilomita 1,500 thamaki nĩ tũrĩaga kuma kwao mbũri na ng'ombe bathe nona nyama ici tũrĩaga ici muyo totoraga nacio kũrĩa bypass nĩ nyama icio nyingĩ ciacio ciumaga mbũri icio nĩ nyona ikona marori marĩa makome maraihu igũrũ nĩ cuma na gũkũ North Eastern ũthiĩte Somalia ĩngĩkorwo ndũĩ nĩ mwaninire mbũri by the way njigua mũndũ akĩrwo arute mbũri ngarigwo ekũgĩra kũ tondũ ciumaga na kũu ũndũ ũcio ũngĩ nĩ matunda tũgĩra Somalia mamwe natural gums essential oils na scrap metal tugeraga Somalia oguo hena biacara gatagatĩ ga Kenya na Somalia na nĩ nene nĩ ya mabilioni ma mbeca makĩria mabilioni 258 gatagatĩ gaitũ nao kĩndũ kĩrĩa kĩgiaga bũrũri witũ wa Kenya no kĩndũ kĩmwe na ngũrekere kĩratugia biũ na nĩgĩkora kĩrorwo na ndĩra mararĩria meku mararia maroria atĩrĩrĩ the cost of energy in Kenya is one of the highest in the world thitima ya Kenya ĩgoro mũno thĩinĩ wa thĩ nĩ imwe ya iria cigoro mũno thĩinĩ wa thĩ haya hena maũndũ rĩrĩ nĩkĩorona industry cia gũkũ Kenya ikĩrega gũkinyanĩra tondũ rĩu ũkona andũ makĩgĩra indo imwe tũragĩra mabũrũri ma nanja no tũthondekere gũkũ no ũhoro wa gũkorwo atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wanyitana na bũrũri wa Somalia twanja kwaria ũhoro wa biacara rĩ that's a very good thing na nĩkĩo wanjĩra tũthiĩ one tũthiĩ kĩgomano gĩkĩ ũgenaga contact kũu arabu andũ matirĩ guoya wa kũhũthĩra mbia na mariha cash aya matiuka ati na tianga cekianga na matibagĩinaga ũngĩmũra wĩna kĩangara kĩa milioni 200 rĩ akũra nĩ ũkuongerera kĩbaũ igũrũ ndabagĩinaga akũra nyũmba ĩno yaku ũrendia atĩa milioni 30 na 50 wĩna wĩho ũrenda kĩa hau ngara niĩ endia kũrwo mũthĩ gũtinda Isiri ndauma gũkũ kandathi gwĩka atĩa niĩ woria no nginya tũnyitane nao andũ amena mbia niĩ ndingehera handũ he mbia andũ amena mbeca nyingĩ mũno na mbeca tũrabatara gũkũ na nĩ tũrabatara mbeca Njoroge rĩu kũnjĩra thiĩ harĩa magumu tũtinde na kĩũnyũ rĩ na kwĩna mũcemanio Isiri wa wori nĩ kwega ibati gũthi iretwo the Kenya Somalia Trade Week na ina bata mũno na nĩ nyendete kĩruga kĩu kĩao nĩ tũkwaria gathira mweri 28 gathira rũciũ aya ũndũ ũcio ũngĩ mararia kũu rĩ nĩ mararia ũhoro wa security gatagatĩ gaitũ nao harĩa mũhaka-inĩ ona mabu ya Kenya haya andũ mũhaka straight ũguo arabu kahũra gakona ũguo kana tarĩ karuhia hau tũhaka-inĩ nao nĩ tũraria ũhoro wa security ĩyo na kweheria illegal trade tondũ kũrĩ o magendo mathia na mbere na ndakwĩra wathi gũkũ nĩ ũkora maũndũ ma bata tondũ kwĩna kambuni makĩria ya 76 exactly rĩu makambuni mau by the way tuthiage nona nyamũ citagwo open barazas citagwo exhibitions thiaga ũkona mũndũ nĩ akora maũndũ maingĩ mũno no kagĩa contact atĩ ndio gakorwo ũkĩhũthĩra kĩndũ kĩu no kũhũra kahũra tell me the expect aigithia agĩkũyũ makorwo magĩthiĩ Isiri ũndũ tondũ kamũhĩtũke inyuĩ mwendagia mĩgũnda
tigo guo nara marendia nguo makigira nguo cia Isli they expected mukore kou guku mugikati kou uguo mugithikiriria entati abetikire tsokere na gazeti ya The Standard abetikire tugucokere na gazeti ya The Standard. Good morning. Na gazeti ya The Standard irauga garbage governor na giko ni kuga governor giko na ni wako ni governor wako ni governor wako wetwo governor giko haha ndoinge ni mamui we tekira hau tuone garbage governor Joroge ngũri kĩũria. Yes. Agĩkũyũ rĩ maugaga andũ nĩkĩ? Nĩo indo. Andũ nĩo? Nĩo indo. Nĩo indo. Geria mũno kũgĩa ndũgũ na andũ aingĩ ũrĩa kũngĩhoteka. Geria mũno kũmenyana na andũ aingĩ ũrĩa kũngĩhoteka. Tondũ andũ nĩo indo. Nĩguo. Kamau araneti atengerete kuga njĩra ona nĩ kuga wamwĩra waiga andũ mathiĩ Isiri. Ĩni. Kamau araneti njĩra kuwe gũthiĩ kũmenderia irio cia ngui. No nginya ũkorwo ũhetwo ga store. We thiĩ kũu ũguo rerete ka kũu. Kamau we thiĩ kũu. Niĩ ndĩrenda tu rerete ka wĩrorere haha wĩrorere hau. Wakora makĩnyua handũ gacai mageithie. Andũ nĩo indo. Oya namba. Oya ka yone andũ nĩo kĩ? Nĩo indo. Na nĩkĩo twathire thukuru tũkĩonio kwaria Gĩthũngũ na kwaria Gĩthweri. Nĩgetha ũkahota kwaragia na ndũrĩrĩ ici ingĩ. Amu ona cio ikanyamũ Njoroge. Andũ nĩo indo. Andũ nĩo indo. Na mutingĩhota mũrĩ aika mutingĩhota nĩ mũrabatarana one tarĩu nĩ ũngĩnja tũtindage na kĩũnyũ na nagi harĩa magumu tũtindage hau tũkĩnyua cai hau hau kĩũnyũ na nagi hau no rĩgũrĩra ũrĩa ũngĩ niĩ nao mangũrĩra ũmũthĩ rĩ rũciũ manjĩre Kamau na ene ya hĩndĩ yaku na ndirĩ twatinda hau rĩ andũ nĩo indo nĩ tumaga rĩ nĩkĩo tũthomithĩtio ruga ithatũ wakora na mũgĩkũ mũkari Gĩkũyũ wako mundu tare mugiko mukaria Gĩthweri wakora na muthungu mukaria Gĩthũngũ ukoinuka na indo na ujetekie ni haritu Kamau hakirituhira ha tarua ndo mangigura migunda itu yothe tungikara ku nawe ukiendia ri Kenya akiri nene mundu waria kiria tinie Kenya akiri nene bururi ni munene iniwe Njoroge ene mwena guku ndari na ndathi no thire rumuruti ndathire rumuruti ngithie nginya marirare one tau ndina ika 1,500 na hau na tukira naye haha bururi ni munene ndungithira ni munene mbora we ni karia wina kore umenye ukendia atia he bata uriku korwo na mugunda na wina thina wa mbeca jokeria kiuria ki wina mugunda na wina thina wa mbia land is one of the factors of production. Otoria kwe capital, kwe entrepreneurship, we gidiari kana ciari inya. Kare ure, awanda ike mwetu. For example, ni watigeirwo eka 5 kwanyu. Ni muciari. Na ndaugire ndukanendie. Na gutigiria kacigana? 5. Eka mwe hau hanyu ri, yendagio million 20. Ugo na njira kwene kuwa na bia cigana? Million 100. No ni uraka ya nduri bia. Ni uraina thina umiraga kambe guikarira kahiga utindaga hau unyitete o we mutheni ndure bia na wena milioni 100 riri uikarire horia Manjoroge hindi o we wandikitwo ri urasturago uri ungona milioni kibao ugureke we mwe no uri atiari mbere yaku tondu ni muheka cigana 5 ori ria ngenyite mwe emukwamure ahote gutheremi eka ici ngeinya no migunda mingi tigirwo ni aciari ni mamitaga atia matiga maiga migunda ni nathari waigua ni kwenda waku ri uthii ukagure waku haya ucio wiritwo guo ri of course ucio ndugikiendia tondu wina mugambo no agikorwo ni mugunda utari mugambo ri uratire uikariria kahiga bara niki na no ucere hure handu haguteithia gutherema you are right tukire gatheti ni he governor wetwo governor wa Giko etwo governor Giko governor uriku uyu Njoroge na Nairobi County Boss Johnson Sakaja etwo atia arekwajerero ni stinking mess tutwire na Gikuyu Giko kiranunga stinking mess yani ena kihera you are right tondu kwa chika area yothe ya Stima Plaza tondu gwika tombe ni ndu wa mundu rahiga koraro nago no rita ria mbere ri Kenya Power ni makosa makigiana na kanjo iguru rigie mathiri
kanjo handu heri hethiri wa Kenya Power ri irathire iraita giko Stima Plaza kuria ni makao makuu ya kana ni kumwe ko nyumba nene cia thitima cia Kenya Power iraita giko kuu ri iracokera thi nginya kumahingira na kumatunya wĩli kuria makirageria thitima murageria mugunda-inĩ na murarega guturiha mbeca citu na muratutia mbia cia nyũrĩki na maramatunya nginya maĩ kanjo hinya muingi kanjo ni oyoyaga giko na ni onyene maĩ. Imagine witireirwo giko hanyu gate-inĩ na mukarengerwo maĩ na tigiko uguo ni sewage oroiga kurari giko na sewage maigo na nĩ nĩ moru me maigo kaba me momo kwendu maranyua cai rũcinĩ haya no ndũ nĩguo kũrekĩtwo harĩa Ngara tũtithi page 4 Njoroge wĩigue ũrĩa andũ maranegena Ngara. This is absolutely disgusting. The smell is unbearable. Page 4. Handu hau andu matirahota nginya kuhihia ni giko kiria kiranunga hau kuranunga. Our customers are staying away. How does the county government justify this? Jenny Modhoni hotel manager. Mena mukawa hau building ino ito ndondera makiruta wira kuno marikenda handu ha kuria. Makairoka mukawa kega hau ga kuria. Kamukawa gaka ri gokite gakaguthwo giko. Riwe no ingire no uthi kuria hau. Ungire atia ukiria hau Patrick Odhiambo arauga atiriri. With this kind of filth we are staring at a cholera outbreak. Andu megukirwara nagi. Nagi ria chi hau giki kiroima haria gigoka kiria. Gia kuhingure WhatsApp group. Ni gwetana ni kwega riu. Na ni ngiria nene igambaga ta njuki. Me wa buru. Kiria kiritho. No ariga gia kioro. Ngeni tikio ki ginya mathagu mahana kihuruta. Ru umenya na tondu giko iki niko kimanite ginya na mbia gutiko ginya mbia. Riu ndi akwira Ngara yothe Njoroge ndiraikarika. Kihera kiu giothe kinginya kuria banga-ini kwa Mogani. Riu ningi rona ona reke ngwire wanjiri horo wa mutitimorano wa Bwendi kugondekia hau hangi. Riu gwatuika atiriri Sakaja ri togo ite giko tathi page 5. Page 5 Sakaja kuihurite scandal. Goko Nairobi ndagitigira Njoroge wa muciria kirute wira. Ndithikiririe wire kurerwo. He is accused of arrogance. Arrogance ni kikama. Ndaiguithekaga uyu and exposing residents to health hazards. Kuna guikia andu a Nairobi hatikaini ya ugima wa mwiri. Governor wa Nairobi derikaga Njoroge derikaga governor no ndio no mwiraga aka ni kukunyitana go arabu maskado maria meko na ni arega kunyitwo guoko ni Raila ni toramunire mena Raila haria Bomas na Raila ha ne gwithukirio nake taruta igwe. Nairobi city is drowning in the murky lakes of free flowing sewerage. Taurira Kanyiri wa thoko ya Muthurwa guko Nairobi gukoragwo kwina maria magiko gya sewage. Haya taps are whistling. Taps mbero irahu. Abundo ari kitaro no reto atia. Ndungu gashane. Araiga te tapu cia Nairobi ire irahu atumirori. Ndaigua whistling tunes of dryness. Tondu atire kindu kiroi makuo maitire mai. Mama tauni ragire thina ai. Na Mount Estate buried in mountains of garbage. Hofacia giko. Ugakora nginya ndungiona neighbor waku ni undu wa giko kiria kigwite kwa muci. Uhoro ucio uraririo ni mubunge wa Dagoretti South John Kiarie. Enewe Njoroge Nairobi is the East and Central Africa's biggest capital. Otire town nene East and Central Africa. Tiga Nairobi. Ono githi Kinshasa, uthie Brazzaville, oke Kitega ithitio capital ya Burundi, tene yari Bujumbura. Oke Kigali, oke Kampala. Oke Dar es Salaam, oke Dodoma. Twisia nare Nairobi atuika ne town ire atheru muno thini wa Africa. Ti Noikuru. Ino etagwo the city in the sun. Ari aruta ru ado agoko bongo. Nenda London ya Africa. Hedo ne Nairobi. Lui hana giko. Oma thithi kiundu kuru. Nairobi by the way gakora handu hara hite mai. Ti mai ne sewage. Na ne raw sewage. Ha taigwe. Ti maria ne giko ugikia kuguru hau. Hede governor aronekete kwendwo muno thutha wa kuhana tanyitwo guko ni Raila. Etigo ndauga haria mari Bomas. Mubunge wa Embakasi gwetwo Babu Owino ri. Who has also declared interest in the seat, termed the governor as an embarrassment. Nige shonoko governor wa Nairobi. Ni agatheti kwa jeuga garbage governor. Governor giko. How can right of reply? How can page 4? Neraherire. Neragira we are sorry for dumping garbage at Stima Plaza, says governor. Mura benda umpete bereniki. Itago ena right of reply. Araiga atiriri. Neraiga ni sorry. No ne duda he has offered an apology saying, personally I was not happy. Nego neraiga.
The lorries were supposed to just block access to the building. Niguo guthukia rathukia makiria. Ndakithie hari giko kiu. Which is something that the law allows but not dumping garbage there. No ne thutha wao. Ne thutha wa Ayubu Macharia uria wanema. No na Ayubu Macharia na uria Mokorino. Na nikwenda namba ciake. Ndio ni akerio wega muno ni mutongoria ucio. Nikwenda namba cia Ayubu Macharia uria Mokorino wanema no ndiciende. Araugire atiriri. The smell does not respect boundaries. Kehera gitire mihaka. There are hotels okore gukwenda kukununga ri toguo tugo kukununga eateries, business premises na residences kore andu maraikara kihera gitire muhaka ate togwita giko gikithome gwa githinji gukununga nginya gwa Kamau na gwa Kigoci wa Vaimeri one haya taigwe Kamau na ona nginya gwa Karanja wa Moshi gukununga guothe taigwe Sakaja raiga atiriri ati the law allows ati watho ni witikitie uke uige kirori kina giko uhinge entrance ya kundu taigwe tareke njokere ha nigetha mwiroriria ko wina kaundu hiyo ngota kundeithia ki watho ri unjire ati the lorries were supposed to just block access to the building, which is something that the law allows but not dumping garbage there. Ucio ni governor raiga ati no arugamie rori ya giko hau no gitigaitwo okay giko tho nura. That is why the garbage was picked shortly after. Ni meheria giko kiu mutarariko muru giconoko Nairobi. Ihoro ni wetwo ni ceceni cia kimataifa. Oyo tutigacambe nja ya bururi. Hatu mugicamba muno. Ta imagine story teno kionanio kuria. BBC na CNN na Al Jazeera. Tutiathira investor ru kwaje muthungu angi. Headline magandika Nairobi is thinking. Avu umenye ngara. Hanini tu umenye ngara. Giko kigititwo bara ya guthie UNEP. UNEP nona UNEP aria gigiri teima UNEP edo na UNEP ino ya environment program ino ya UN na haya na ando ingi akire maitigikira na hau rumenye rumarahitukira huma tusambite joroge nitakuhura thuru aria thini ndarukuo kanika balcony-ini. Haya tuthie page 3 kana kwenda no wa mathari katurike na page 3 na ni andu ajera ni andu ara mejera ni marauga ni marayaria marauga metekerio guceragirwo ni atumia kana athuri yao nigetha tuhurane na lesbianism na homosexuality. Horo mwe ni muingihire njera na korati katiriri kuonana kimwiri na kana kwenda kuonana kimwiri ni kihoto kia mundu ejera kana eja wa jera torokorati katiriri they should allow opposite sex to visit regularly, which would Ogwa Waiga help the state to deal with homosexuality and lesbianism in prisons. Korati kado ahuromwe atumia kwenda na jera na arume kwenda na jera kana kuonana kimwiri jera ni kuingihite muno ni tondu ndo cio matire na kundu wa kurili ati andu ingi mohwo jera ri ihiko cio ni ithiraga tondu ringi mutumia akone muthuri wohwo ri mutumia akaremwo gwetera muthuri arikie kioho akone mutumia wohwo ri muthuri akaremwo gwetera mutumia arikie kioho koguo akora hiko icio igithira koguo mundu agitekerio guceraga njera makarikia biashara yo kou ri marauga ni wega na marauga mabururi mangi ni metikiritie bururi ta America, Russia, Spain, France, Mexico, Argentina, South Africa, Brazil, oruma na Canada. Take gurie taru muthuri na mutumia muthuri wake angiohwo ri ndende mutumia no gahetie no wohwo hendio muthuri ni ohwo na mutumia dehetie mutumia ni atunyo right yake ya conjugal rights ni mutunya kihoto kiri na that clear from that end ni ndona ni maniri mwe tuko twi judgmental tukatwira uria wi jera no uyu tari jera na ari muthuri wake ri mahitia make meha no riu ningire mundu hagwo jera niki tuthie page 7 mundu hagwo jera niki njoroge we kwimejera na ndoi ginya niki ekire aya page 7 ni rigatho no uria wihitie ri akoragwo ehitie akoragwo athite ni ndu wa kwihia rigatho wa Gachagua rauga Raila ndangiteithia Ruto
2027 githurano gya 2027 giki ni githiru Gachagua niguo arauga ni areria andu ikambaini matige kumukua uru tondu ni ati ni ugite ati ni anini araugire acha icio ndeto ni kigatha njuge uragathiriria ni ndaugite mugicokanira muri aingire no muhote gwika ati na munyitane na aria angi muri ikamurigo mutangihota is that their 1.5 million votes alone cannot guarantee them the presidency no muginyitana na kirima munyitane na angi uguo na angi uguo hedo no mutorie no murikare tikuruma daru mira ikamba na kura cia milioni 1.5 citigito ni macigito mamutike president tiganu riu ni araketheririo horo ucio na arakiuga Raila no gatheti ningicire ciraugite Gachagua ni aretha Raila manyitane asapoti Raila akeheria president Ruto Gachagua arauga he downplayed his impeachment turning it as a blessing in disguise. Ni arahuthirio horo wa kuhagurwo na arauga kiwa kire kirathimo mathina-ini. I'm even grateful Ruto got me impeached. I have grown more popular than I was and now I have freedom to engage Kenyans and tell them what it is. Ona ndiragikena na ngacokia ngatho muno ni tondu ogwo ndahagurirwo riu ngimenyekete na ngagia ngumo muno ona ndikire na wiyathi wakoraniria na Kenya na kumera uria bururi uhana page 10 turikie no ne aragiria atiriri no arakiusi mundu gwitwo Alfred Mutua tondu arega niwe warehire Mwengi Mutuse uria wamuhagurire uria warehire ndereti ya kumuhagura yes na Gachagua ni mutongoria ni agucira muno na roiga ati ona kwaheano mawira guku gikuyu-ini ri ni inconsequential maundu magati ndo megucenjia muonere wa agikuyu kwi kindu kingi mutara mwerekero ria mangienda kuya wa kiuteti araragia akiaria na ceceni cia ruriri rwa Gikamba we uria rekorire hahiu itaruga mapage 8 ano tabakadero ni andu matire maramenya ma minister ma andu matira mamenya wita Deborah Barasa arekorire hahiu agitaririo horo wa Shina Shai kwa senator we senator ke gwire mategeretie mundu uyu muno page 8 no ginya gitengerio no araiga atiriri no ne aretikira atiriri gutire bururi wothe withi yothe uri wahota ko implement mutaratara wa ugima mwiri utari nagatithio ugithie US ni ukora ni mari yao na ni mari na national NHS ni yako ni ya Britain no iri mathina mayo ni ya Britain ona America mageretie kureherwo nginya Obama kiena ndire no ndigwiciria ya UK ihano go nguria Margaret thithia London ajire kana yao yogimo wa mwiri ni matanga gateno itu itu ni tondu no kuratika atiriri na nie thina wakwa ni umwe Kamau na no gucokera hana tondu ndi muhe mugambo itiguo niguo wina mugambo Njoroge aria riu wina hinya twathii kurengwo mbia cia Shina Sha October 30th itiguo koguo kwina mbia cia November cia December cia January na riu nerorete February tutirengetwo milioni 3 gutiagire mundu guthii thibitari ro gutire mbia cia guthondekwo tondu tukirwaraga ijuothe muthenya umwe ni ona njugaga atiri wathii thibitari ambia thondekwo ucoke uregistrithio kwa hinya ya atiriri ni wajira kaundu tareciritie koguo chief na mieri 3 ya jiri to transitionire mweri 31st wa October last year na niki de hana tai na miaka koguo ni kindu kina mieri 3 yo ina mieri minini muno na ni yageretie gwiko pilot na kindu mieri 3 ina koguo na mwana uria waciri hirio ndare ranjia kuria but you see hena bia no kira kiagire no ugima mwiri ni bia na tondu hena bia nenge na ni irengagwo igathie kigenda-ini gia thirikari ri gutiri mundu agirire guthie thibitari ka registered na registered wagire wathithita according to me na gikondera hitia mwiro-ini wa uhetetie Njoroge yani wagire wathithita wambe uthondekwo ucoke registrithio kia hinya rwiro riri hagona tondu wi murwaru gutiri mundu wicaga kurwara na nikio gatari uri iraruta wira ta insurance tiguo ati ngari yaku turutaga iruothe ngari no ti iruothe ngari citikagia mutino utwarithagia ngari na insurance kana etari yo ri agio kona insurance no ruko ndigi muno matarakoretwo ma register na ndungikimenya riria ukarwara ni kwaheanitwo ihinda ria ku register ari meru ma register no taruo ne kula ndigi mata registrate no kira kiragiria ma register ni tondu he ciuria mundu arorio ire igutuma umenyeke uri rutaga biacara ndika ni ona NHIF kwa andu matari matakoragwo ni kwa andu matakoragwo nayo riu ngikatia nigetha tondu Kenya ri matiendete gucenjia no noguo gucenjia kaundu karoka kenogaruruku tutiendete we don't like change but ni ndikwenda mundu athie thibitari kwenda ni shikana ni shaka ni NHIF erode guthondekwo agiri kwamba guthondekwo acokeru mwiciragia uhoro wa ekuri hatia kana maundu ta macio kana ekurihirwo cigana ni ungiurio no ageithio ni mundu gwitwo
mwalimu Jagon ndageitheka muno Mr Jagon na umenye tureharia kuma kimia giukite ni turaingira gatatu ka muhu tuingire ihinda ria wenyerekia riu mutire kagate riu gutire gukerwa na gutire kunyua kuria kanyama no mundu ndeimaga ati indo ta icio nyama kana gukerura wiimaga kiria wendete muno Timotheo 5 muhari I know where you're going atirere Timotheo ndukanywa mari moiki ndoragethire kario gerete iburi witu ri ngoria ri ukoragwo ri riku riu Tanzania ri Tanzania ni ujamaa ithio tukoragwo ki ni haku we watonga ni thina waku capitalism ni socialism okay capitalism tukageria mundu mutongo haya ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yuikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu twi haha ni undu waku endia itu ni muhigiire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ oho ni monekaga na marangi ngũrani na tugakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Muthenya wa kana tariki 27 wa iri mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini itarina na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inooro rucini makinyitwo ni director wa Silverseed Properties Limited Samuel Bogua nderetini ya wendia wa migunda ndukahĩtũkwo ni ndereti ino ya mwanya 2025 Revisha and feel the roar. Good, thank you. Niko thina mbere kwirorera Inooro TV twarikia magatheti twina Njoroge wa Githĩnji. Magatheti mangĩ nĩ mũthenya wa rũciũ Ngai atukinyiria. Haya, na thank you muno by the way. Ni message cianyu, ni message njega muno. Nicio ngwĩroragira nicio ngũthomaga ndona mwena ndũmĩrĩri njega muno na nĩ ndona kweria ngahe kĩndũ ndĩramisa gahe kĩndũ itaronaga gwa 22488. Thank you. Nĩ ndũmĩrĩri cianyu nĩ njega muno cia maũndũ mothe marĩa twamuramura magatheti-inĩ nĩ mwangenia rũcinĩ. Njĩtĩkĩria rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ũmemerekia mũrĩhĩre na tũrari ũhoro wa wĩigithia, ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda, ũhoro wĩgiĩ tĩri. Niko kwega tũngĩtheremera, niko kwĩna marĩa mothe tũkoragwo tũgĩetha nginya ona mbei ĩgakorwo ĩ njega. Ndeto ici Kamau wa Kang'ethe no arĩ mũgũciaria citherane mwĩroreri ũtekũmũteithia na kĩũria kana mawoni kũhetũkĩra 22488 na oho ningĩ itarĩ na mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ maya. Nĩkĩo rũcinĩ rwega ndĩramũkĩra mũthuri ũgwĩtwo Samuel Bogua kuma gwa kambuni ya Silverseed Properties Limited nigetha agĩtwĩre indo cie mwena ũrĩkũ. Bwana Bogua geithĩka rũcinĩ na karibu sana Inooro TV. Asante. Ndĩrona ũru Kamau. Nĩguo. Kwerwo atĩa kuma kwĩrĩgana? Kuma kwĩrĩgana ndĩ haha ndirĩ na ũru. Okay. Ndĩ haha na andũ akwa no tũraruta wĩra. Hau nĩ hega. Nĩnjothagĩrĩria ũguo ngona no maratindĩka. Nĩguo. Na tũgagĩkena. Kũrĩa gwa Silverseed mwatũkĩria kĩ? Kũrĩa gwa Silverseed maũndũ nĩ maingĩ na nĩ mega. Gwĩciria tukiuga na kũrĩkia show ĩno ya ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũhotete gũtĩtĩrithia mothe na gũtikĩrĩ na ũru. Nĩguo. Mũkoragwo kũ Bogua? Tũkoragwo Thĩka nĩkuo wabici itũ nene ĩrĩ. Nyũmba twĩtaga Thika Bazaar second floor kana Pizza Inn. Pizza Inn ĩyo no yo ĩthĩka gũtirĩ ĩngĩ. Mũndũ angĩtũcerera hau we nĩ agũkorwo agĩtũkora na no tũkĩrĩ namba cia thimũ iria tũgũgĩthia tũkĩheanaga mũndũ ũrenda gũtwarĩria atũnyite hau. Thank you mũno nĩ ndakena nĩ ũndũ waku gũka amu nĩ ũgũtwĩra rĩrĩ indo ici njega rĩ citigarĩire kũ.
ndikane wega ngori kiuria giki ajuria we wita Mbugua wikaraga gwaku kana kuria wikaraga ni kundu urihaga muico wa mweri ta rucio ngorwa natigia mathaa ndio kuria njikaraga gwakwa koguo tutingikionana na Landlord uria turionana no wa wabici wiguaga atia ni wikara gwaku hetha yukaga gukorwo ati no menya ni ciagaga no hakorwo taru ndirona twatigia no rucio ni mathaa ni mathaa no gukiria ngiaga ni metagira mundu nginya mweri 5 no tigwa tho gukihanaine hone hagiaga ka pressure gukorwo ati utari na hau hakuwe na hagiaga ka pressure gukorwo riu no menya no nginya ugicitara cia mwene mundu egwake neguaga ni hetha yukaga ningere uwe ona ne umaga thiko cie nginyu mugatungana na mwene hau ona ndari kuria kiuria gatoro era gathie ogakeigua rito heirwo kaundu tatwire atiriri oringe na ujitikirie ngori mundu ajagia huko kana mundu ajagia ha kana mundu ajagia ri agietha kana kienda kugia na gwake kundu aritaga gwake ati ni njikaraga gwakwa oguo kuri oguo kuhana ni gwakwa kiuna kiuria kiaga muno kiuria gia mundu ajagia kwi ni njeraga mundu ekaragwo kiajagia hakiri-ine within yourself wana mundu ria na mararora na uru kana ona atego kwariria wana thiko ciake ni ikinyire watuika uncomfortable it hits your mind okona haya na digira gutoro gutoro muno ruwe hajagia hakiri-ine wasoka gati the second step ugakirora kuri ugienda guseto warora kuri ugienda guseto ugeka kindu gitagwo survey yaku ru kuringana na masukuru mathibitari social amenities icio ciothe na security wathi waiganira nitucoka kindu secondary twetaga budget budget ye na no kindu kingi gitutwaraga kuringana na kuria mundu ekaga atia aikaraga hewa milioni imwe hewa 200 hewa 100 na hewa milioni icio 100 riu tukarora kumania na budget kumania na budget ye riu natucokaga tukarora mundu uria ungikufacilitate gukorwo kiona ki kundu kou kundu kou renda itha gwaka kana kugura nyumba riu ta silver seed guo twi haha uguo ugatu contact kana mundu ungi wothe uria wikaga atia uria wendagia kumania na hau amunyita ukamuria option iria nacio ugagithio kona na riu arikia kuona akiri na makinya maria mundu akifuataga utanakianjia kuigithia niguo riu kuringana na maundu macio watwira bona Mbugua ri Silver Seed Properties ina kundu kuratwarana na maundu macio watwira kuingi muno ngociria tukidiscuss ona bei ni ukuigua na bei ndore na bei citwaranite na ngociria tena project omothe tugukorwo tukiaria horo project ithatu na ngwanjia na iria ikoraifu biu na ngociria na hindi iyo ngita wiki ta ithatu thiru twari nawe na twamiaririirie twakoretwo twamihingura na niguthira rathira iria tureta Amani Gardens phase 5 mugondo ucio handu hetagwo Kithioko handu twitaga Kava-ine kumania na hau tutonya kilomita 3.5 mugondo ucio tukoretwo tukiwendia 100 ria twendi na riu ezo mothe iragiuma wabici turatigetie broti 5 koguo na kuga mugondo ucio na kuhinga tureka ati murauhinga koguo mothe mwiroreri angi show up na hore namba itu iria 0711 082 223 kana 0712 077 077 niguo no kana buku na tukorana twahinga project yereko iyo he undu ndaigua woiga ingenda utherie wega woiga atiriri Mbugua atireke twanjie na kuria kuraihu ndeyuria ni kuraihu kuringana na kumaku ni kuraihu kuringana na iria ngi tugukorwo tukiaria horo wayo tuga gutire kundu kuraihu tondu ungikiuga guku ni kuraihu ungiuga ni kuraihu naku no ndungihota ku define ni kuraihu naku runduga iria haraya maybe kumania na wabici tondu
ingĩkĩaria ũhoro wa Kithioko na tuona mũndũ kuma mũingĩ tondũ no magĩkuonaga no na hau nĩ hamũkuhĩrĩirie na ningĩ he kaũndũ kangĩ twaririe ũhoro wa budget rĩu koguo tũkĩambatĩra nĩ tũgũkorwo tũgĩcinyita ciothe na mũndũ nĩ kũhota gũkorwo akĩmake choice yake. O mbere biũ kugĩte ũhoro wa where to settle gũkũ nĩ kwaga kwa mũndũ gũsettle nĩ kwaga kwa mũndũ kũgĩa na gwake gwa gũikara. Kũu nĩ kũndũ kwega gwa kũgĩa na gwaku gwa gũikara na andũ arĩa makoretwo magĩũka gũthiĩ site visit they can be a witness. Kũu nĩ kũndũ nginya hĩndĩ ĩngĩ tũtiatemete bara tondũ kwarĩ na mbembe ciakoraga nĩ marakorirwo magetha last week koguo no tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na validation itũ. Nĩ kũndũ kwĩna neighbor kwĩna maĩ kwĩna thitima barabara nĩ njega no mĩona road access nĩ kĩndũ very crucial. Barabara nĩ njega na hau hatirĩ handũ atĩ kuma rami igũrũ atĩ ũngĩkwama kũngiura ũgũtonya wega mũno. Nĩguo nĩ kũrĩa mwena wa Kithioko plot ya 50 by 100 50 by 100 ciringi 120 na tũgacoka tũkuga nĩ all inclusive koguo hau hatirĩ kĩndũ twĩtaga hidden charges. Hidden charges nĩ ta cia agreement title fee kana kaũndũ ta kau rĩu icio that is all inclusive. Rĩu rĩ title ya mũgũnda ya broti ici ithano itigarĩte title ciho no gũ transfer title twĩna matha title na maita maingĩ rĩmwe nĩ hakoragwo no project ici cirakorwo cigĩthiĩ na ihenya nĩ hakoragwo he haritũ kwamba gũkorwo tũrutĩte title individual tondũ nona tarĩu nĩ ndauga andũ mahũre thimũ ndiremenya no ũrĩhũra na ndiremenya no ũgũka rĩu kĩndũ twĩkĩte nĩ twanjĩtie process ya subdivision nĩguo nao arĩa magĩkorirwo magagũra twanjia kwendia tũtikamaigĩra maratathi mao mũno. Cokera namba ĩyo ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa wahingũrĩra TV thaa ici. Namba ya thimũ nĩ 0711 082 223 kana 0712 077 077 na no wega kuga ĩyo ya 0712 ĩna WhatsApp koguo na mũndũ diaspora no ahote kũmĩtũmĩra na ndĩmĩcokera rĩngĩ 0712 077 077. Twauma thoko ya Kithioko nĩ yarĩ ndĩgũkoragwo thoko ĩtiguo thoko ya Kithioko nĩ ya ira ĩrarĩ ya matu ira naguo korarĩ ya matu ira kũrarĩ ya matu ya Kithioko koragwo yo mothe Thursday na Kithioko nĩ yo mothe Thursday tondũ ya mũndũ wanjĩrire koguo ngĩthiĩ mbũri nĩ biũ nyingĩ kuma iria ciumire Garissa ciarehwo andũ a kũu icagi-inĩ cia Mwingi Mwingi othe marehaga tũcemanagia thoko ĩyo ona kũrĩ andũ aingĩ ona rũgongo tũcemanagia nao makĩgĩra mbũri kũu na ng'ombe na rĩera rĩa kũu nĩ biũ nginya na ngũkũ rĩothe rĩera rĩa mwena wa Eastern no menya nĩ kũrĩ ũrugarĩ nĩ rĩera rĩkoragwo rĩ rĩega mũno na ũrĩmi wa ngũkũ wa mahiũ tondũ gũtirĩ heho arabu nĩ kũrĩ advantage nginya kũrĩ mairio rĩu disadvantage nĩ ũkorwo ũtarĩ na maĩ no wĩna maĩ no ũhote kũrĩma nĩ kũndũ kwega mũno. He kanya he handũ ndĩathomaga ira na ndiũriganĩirwo atĩa gũka na article ĩyo ya ngathĩti ndĩronire 90% of Kenyans 90% of Kenyans o kiumia mũndũ nĩ arĩaga kapati ka ngũkũ 90%. 90% either ũrĩrĩa ithagu kana ũrĩrĩa kũgũrũ kana ngingo kana kaigangio but o kiumia 90% ya Kenyans mũndũ no arĩcemania na kĩndũ kĩa ngũkũ ndathomaga handũ ira na ndĩrona ũhoro ũcio wa ngũkũ wĩ mwega mũno mũno na ngũkũ nĩ ciĩkaga wega mũno kũu especially nĩ ũndũ wa ũrugarĩ rĩu kũu nĩ ũkoraga no menya rĩu andũ arĩa maita maingĩ mararĩhĩria marĩithagĩria na gũkũ central matũmagĩra thitima na matawa rĩu kũu no ũtũmĩrire hĩndĩ ya heho kana maybe ũtukũ hĩndĩ ĩrĩa gwĩkũhe nĩguo twauma Kithioko rĩ rĩu tũcokete na gũkũ rĩu Gĩkũyũ-inĩ rĩu na gũkũ Athĩka gatagatĩ-inĩ kau he handũ Silver City Properties ĩna indo twĩna project njerũ na ngwĩciria project ĩyo twamĩakwaire last week on Friday na hĩndĩ tũreka preparation nĩ ithiĩte mũno handũ hetagwo Kivandini mũndũ ũcerete mwena ũcio Kivandini kuma Matuwe ndigwĩciria tũninaga ndagĩka 5 nginya Kivandini tukanyita bara ya gũthiĩ Masinga about 500 meters from nĩkuo gũkũ mwĩra ũrĩa ũrona about 500 meters kuma harĩa Kivandini tugacoka ningĩ tugatonya another 500 meters kuma rami ya Kivandini ũguo na mũgũnda very prime
na ndina mayo ni serangite mwena ucio ni ndiramenya wina idea ni ha twina project njeru tureta Baraka phase 6 mugunda ucio turendia 50 by 100 ngiri magana matatu maite ne no tuge iyo ni cash offer mundu othe ugikorwo ukigura na installment mugunda ucio tugukorwo tukiwendia ngiri magana mana ma 10 ngiri magana mana ma 10 mundu arihe kahora kahora tuheanaga kuma mieri 4 nginya mieri 6 no ngouga na ni njokagira ngouga mundu ndageke atia mundu ndagetigirira kuraihu oke tuikare thĩ tuike atia ngwaranirie na tumuthikiririe tuone payment plan yake ihana atia na we tondu ri muonjoria ri onawe ri uri muigithia uri muri biashara migunda no ni kugura mugurite ugoka gatinangia ukarehe kiria gutari ugoka utwenderia bei iria aingi tukuhota ni urikanĩtie na mwene shamba mwene shamba ni turikanĩtie riu process tu area twena yo thaisi ni akindu getagwo go transfer taito iria kuma kwiritwa riake na kwiritwa ria kambuni neguo migunda yanyu mundu agimimenya atia tondu rimwe nyonaga kambuni cia migunda ta mukuhanagiriria he andu ndathiria ngikora haya uyu ngikora uyu haya ona uyu na nyothe ni mugioka nginya kwa inoro othe ni uramamenya na ona muria twari nake ri niwe wanjiraga kuria ni kwa Silver Seed kou ni kwa Ng'ania kou kwanyu ingimenya atia gwito o kambuni ni marangi mayo na kindu kiria kihuthu muno tutumagira ku identify mugunda ni wao as much as niona ungiaga kuirigwo na nguthia na ndio menye kuhuthiria mugurie tuirigaga mugunda na tukahaka post cia kuiriga marangi ma kambuni na kambuni ite marangi kadhaa no maita maingi kuiriga tutumagira blue na yellow kana na white depending na niko koguo rugiri ruru ni rwa mundu amenya mugunda wanyu wa mbere rugiri rwa advantages na twavoidaga trespassing mundu kuma na kuno ke kurenga ngamiti na nona kamuti kau kamwira gakorete hunde gaikarete miaka mingi na tondu tutiragitinda kundu ngihota gwika atiru rugiri no giragiriria second he kindu twitaga beauty beauty othaka oirigetwo guo ona tukiona haria video ini ni urona rugiri rou ni kindu githaka neguo na gatatu ni sense of identification atawakinya haria ni ukumenya ungiona yero iyo ni ukumenya ni gwitu Silver Seed Properties Limited mutwaraga andu ri kuona mugunda mundu athia kone plot yake kithio kona matu tuthiaga Wednesday na Saturday kuma office-ini ita yathika na tutirehagia transport koragwo free kodo tugokorwo tugikinyirira project ya Sarama ni gwario horo ayo ku tutire mahinda tutathiaga as long as mahinda mothe ni working hours gutire hindu tutatwaraga andu neguo mundu wi nja ya Kenya tondu ndina andu mari nja kuria US Korea, UK, United Kingdom, ndina andu me kuria Saudi Arabia, Qatar, Abu Dhabi, Korea, South Africa, Canada, Australia, marenda kuigithia nigetha rä kå rä a nä å geni marä nä akwenda gwacoka gå kå aigithia na inyuä taito didi yake ĩkamå kinyä ra atä a na nä å kamå roragä ra kä a gä ake kä u nä kä å ria kä ega wa mbere mundu angĩigithia mundu wi nja wa bũrũri akũngĩtuĩka nĩ ekũgũra kwĩ ma prefer gũtũmana agoka akonerwo na no atũmĩre contact person ucio agĩtũma itha nĩ mũndũ wao nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri wake kana nĩ ciana ciao moke mone na mamarĩhĩre but there is another route ya andũ mothiaga ũgakora mũndũ ũcio ndangĩhota kwĩhoka mũndũ wĩ gũkũ itha nĩ mũndũ wao kana no mũrata ndangĩhota kwĩhoka mũndũ ũcio riu atrustaga we kana inyuĩ mwĩta kambuni mũgathiĩ mũkona mũkamũhũrĩra video call ona kwĩ angĩ makwĩraga we record video ũthiĩ ũmĩrengarengete ũguo ũtũtũmĩre kuma wabici nginya mũgũnda nĩguo akorwo akĩmĩona wega in case mũndũ ũcio nĩ invest he maũndũ merĩ twĩkaga kwĩ amwe makwĩraga taito naikara wabici nĩgoka mũico wa mwaka matikaraga mũno matokete mĩaka 2
ona he ungikwiraga we wina yo hindi ria gwaka negi akati na he angi makwiraga atiriri no hote kundumira title iyo we kambuni nyingi muno cia shipping ADHL tutuna na thina tuthiaga tukamikira bahasha wega na tuka address marwa mau uria kurigana na address iria megutuhe tukamikia ndege tukamucipira au kuriari good Kivandini Baraka 6 kilomita cigana kuma Rami na 500 meters kuma Rami ya Kivandini na another 500 meters kuma Garissa Road koguo kuma matu town ye turario horo akindu ndagika 5 korwo mugunda ni mugundo urate mai kana ni uraiga mai ni mugundo urate mai ugikinya huo santete wega ni mugundo muthaka muno warora ri tondu ni juni uthiagite kundu guku no gathikiriria ri na ndeciria by the way mugigakinya ni guka hakwanirira mugunda ni mukomuthiete ku maita maingi muno guku thima ki na kwika maundu mothe kumia kuona ucoka kuona mwene maundu mau mothe one future ya kundu guku ihana atia especially ta handu hau turario horo wa hoi na handu hakurite na ni hendetio muno na gweciria kindu ta miaka iri mithiru handu hau hakwagirwo kuma 250 no na thaa turario horo wa 400 future kundu ku iguru muno considering ne hakuhe na bara ugithie ku ni urona kundu kwari ithaka ne gwakirwo mikawa andu no mabatiria nyumba cia ngorofa kambuni ni ithieta ku ni urathio gakora agikorwo ndirarihaga rent ya go down cia kwa Nairobi kana Ruiru kana Thika kana Mombasa Road ndiraopti guthii kugura mugunda kundu ta kuriku kundu ta ku na gakorwo as much as kiria no ka distance ye ndongi compare cost ya transport na gukorwo wi handu haku uguo ni kundu urona kuna miaramano kuna gwa gutheremera kwina miaramano menene muno ona mwaka ungi uguka ndigweciria hau brought ni gukorwo cikiuma the same haya good turirikanie wabici na namba cia thimu ngwambira na namba ya thimu 0711 082 223 0711 082 223 mundu ngienda gutwandikira WhatsApp kana gutuhura na namba iyo ingi 0712 077 077 good bogua ri wabici ino bazaar Thika wabici ino ni wabici nene Mbogua akoragwo ika Mbogua ndari wiki Mbogua na timu ya andu kuma 35 koguo turi ingi no na mundu kuhura na mbe yo ni akuigua cigukorwo cikioyo ni andu tofauti ona the reason ndaraheana namba igire ni tondu area mwe ndingihota gukua andu acio neguo thengio na wona wacoka Thika ri ugithie Morini muno Morini ni moaine na maingi ni we director ni wega gutheria uguo andu matikauge ni njui Morini ngubugeithia Morini Kega haya good riu tuona twakiuma Kivandini Baraka 6 riu ni kundu kwega ku kundu kwega muno no tukite na guku na no wega kwamba guteterithia njuge kune tugukorwo tugitwara andu mothe with Thursday rucio ni tugathie na no tugacoka ku Saturday thaa cigana twendaga mundu akinya wabici between 8 na latest 9:30 mukomenya atia mundu urenda guthitua oguo maita maingi nitwagaga kumenya nitwagaga kumenya mundu aicera tondu no menya riu mundu agiuka ni ona ikara hau etu customer ndire hota ku identify ona twana twarangio hiki tugakinya Masinga twina bathi nuthia bathi agagicuka makuga marenda kugeithania kuga toke batwalete hiki makuwa sare na no wega tondu ndungitongana na maundu mothe 100% no wega irathimo ri nicionekaga nginya na njira iyo haya riu tuma Kivandini riu ni tuke Olive Gardens Olive Gardens kwino imwe na Thika handu twitaga Sarama na hau Sarama ni kilomita 4.5 kuma Rami mugunda ucio tukoretwo tukwendia gwa kahinda ka mieri 3 na tutigetie plot 4 tu inya tu cia size ke 40 by 80 nikuo goko tutariria nikuo ko muroreri urona TV ni yaku no na uguo temetwo haria hau neighbor iyo ni cukuru ya katherekie hau na haria ona kanitha mugunda ucio turendia 700 tugetie deposit ya 300 300
icio ingĩ tũgagwĩtia mĩeri ĩna kana mĩeri nginya mĩeri between mĩeri ĩna na mĩeri 6 no nguga mũndũ ndagetigĩrĩra kũraihu ndũgetigĩre kũraihu rĩu rĩ gũkũ nĩ taitwo mũthemba ũrĩkũ nĩ freehold. Okay. That is freehold. Freehold na kuga ndĩrĩhagĩrwo rates na rent. Mĩako gwaka ũrĩa ngwenda kana nĩ kũrĩa njĩragwo gwaka unit ĩmwe kũrĩa na mwaka ũrĩa ũkwenda kũrĩa ti controlled. Ingĩgũra njake no thĩnja kabũri tũrĩanĩre na mabundi na neighbors ndĩonire he estate ũtangĩthĩnja na ndũngĩcina nyama ndogo ĩyo ndĩka-affect neighbor na matikaigue mbũri ĩgĩkaya gĩthĩnjwo gũkũ Olive Garden tondũ wa gwĩta rĩtwa rĩego ũrĩ tokorwo nĩ kwa mawatho ta macio kũrĩa gũtirĩ watho ũngĩigua nĩ gũtwĩtĩra kabũri tũgũka na tũikare hau na tũrĩe gũtirĩ na restriction ya anything. Rĩu harĩa no ũrĩa ũrĩenda gwĩka na mũgũnda waku. 700 size 40 by 80 ũkaigĩrĩra 350 icio ingĩ tũgakũhe between mĩeri 4 na mĩeri 6 ya kũrĩkia na itigarĩte cia 4 tũtigarĩtie cia 4 nĩ make mũndũ agĩthiĩ hau nĩ akũmenya nĩ gĩkĩ na gĩkĩ ciothe mũgũnda nĩ well demarcated wena bacon ciothe ona gũtirĩ yumĩte tondũ ta ira no ndĩrarĩ kuo na customer angĩ kwoguo ũngĩthiĩ ũkũrũgama harĩa he bacon ciaku. 0711 082 223 kana 0712 077 077. Iyo nĩyo na WhatsApp. Tondũ andũ amwe nĩ mandarĩrĩ hũrĩra kĩu mbica hũra neighborhood na WhatsApp no na mangĩhũra no ĩngĩyoywo nĩ contact person bado kumania na honde tũhotaga gũtwarana nĩguo ngũrie tondũ nĩ ũgĩkoretwo by the way ũkoretwo wendia-inĩ wa mĩgũnda ihinda rĩigana atĩa Mbũgua? Ndĩna kambuni ya Silver Seed ngoretwo kuo mĩaka 5 na mĩeri 8 tondũ tũroretwo kũnina mĩaka 6 no rĩu wendi-inĩ nĩ ngoretwo kuo kahinda ka mĩaka 9 wendi-inĩ wa mĩgũnda na kambuni ya Silver Seed Properties Limited mĩaka 6. Mũgũri rĩ mũgũri ũyũ mũndũ tũrenderia rĩ tondũ ũnocamanĩtie na ingĩ rĩ endaga kĩ? Wambere customer nĩ mũndũ ũkoragwo dynamic mũno ndũngĩhota kuga exactly kĩrĩa arenda no he maũndũ mendaga kĩndũ kĩa mbere nĩ transparency atĩ kaũndũ karĩa ndamwĩra ndinamũhenia ndanakorwo ũguo tiguo ndakwĩra nĩ kilomita 4 kana 5 gũtonya harĩa Saramai ũgakora nĩcio kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere no nĩ transparency na wamwĩra ma kĩndũ gĩa kerĩ ndendaga gũthiũrũrũkio atĩrĩ nĩ ngũkũhũrĩra nĩga maũndũ ta mau tondũ wa mbere ũmenya haha tũrandira na rĩrĩ na kĩndũ kĩrĩa mũndũ ũcio athũkũmĩte kĩrĩa weka mau ũthũkũmĩte na ndirahota gũkuoera thimũ no ũkaga transparency na ũkaga rĩu kaũndũ kau ga kũnjĩtĩkia rĩu kau nĩ kaũndũ gatakoragwo gekega. Kaũndũ ka mũico angĩkorwo deadlines ndũkũhit it is good to communicate tondũ nĩ tũkiugaga atĩ itũ nĩ cikuma by next week hakumĩra tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ cikaga kuma hĩndĩ ĩyo no ũngĩaga gũkĩaria no na mũndũ ũrĩa nĩ egũgwĩciria ũru so communication is key, transparency, honesty, maũndũ mau mothe. In case haumĩre ngucanio gatagatĩ ga mũgũri na kambuni mwĩkaga atĩa? Nĩ hinya mũno hatiagaga no nĩ hinya mũno gũkorwo atĩ nĩ haumĩra ngucanio njũru na tugaga atĩrĩrĩ biacara-inĩ the client is always right kwoguo bata no wambe mũthikĩrĩrie ũkĩmũthikĩrĩria wega maũndũ marĩa maragĩtũma arakare tondũ ndangĩkĩrakara burĩ na hangĩkorwo hatikĩrĩ ĩyo tondũ nao ndigũkiuga atĩ nĩmagĩkoragwo meigana kũigana no ũtũngane na mũndũ ũroka gwĩka maũndũ marĩa matekĩte atĩa matabatiĩ rĩu tũtiagaga njĩra njega cia kũdeal na maũndũ mau we are professionals tũikaraga thĩ tũka-analyze issue either nĩ customer na mahĩtia kana na ithuĩ tũkamenya ũrĩa tũkũmĩsolve amicably. Ndakũria kĩũria kĩu ciũria icio Mbũgua tondũ mĩgũnda kana tĩri we nĩ wĩ tĩri-inĩ kuga atĩ harĩ Mũgĩkũyũ hau nĩ njũĩ nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ ngoro-inĩ mũno kwĩ mũndũ ũgĩkũra no ũndunye kĩndũ kĩngĩ no tĩri ca one na rĩu handũ ha mũteng'erani ũguo
na menya icio enana hagana kwaga clear communication ro ithuĩ niĩ nĩ encourageaga ona gwitũ wabici ũngĩũka kaũndũ gothe ona nĩmokaga rĩmwe nĩ egũka customer arakarĩte tokorwo nĩ ahũrĩire mũndũ ũcio aratwarĩte mwana wake thibitarĩ ndanoya thimũ nona akamaka rĩu nĩ tũhotaga gũkorwo tũkĩndeal na maũndũ mau na njĩra ĩrĩa batiĩ tiga hihi kwa mĩgũnda rĩ kwa ministry ya mĩgũnda rĩ mũrĩte kambuni cia mĩgũnda he hihi maratathi mangĩ mũbataraga kana he wabici ingĩ mũthiaga hihi kũhĩtũkĩrio wendia wa mĩgũnda hihi nĩ mũthia kwa nema nĩguo ndĩageri kwĩyũria nĩ kũringanaga na kũrĩa mũndũ aratinangia mũgũnda maita maingĩ tũtikoragwo tũkĩbatara indo icio nyingĩ no tarũ approvals nĩ tũkone cigotaru kũndũ ta kũrĩa tũraria ũhoro wa kwesara mai no na Machakos no nginya tũngĩheo approval ya gũkorwo atĩ mũgũnda ũcio tũtinangia no approval no atinangia na standard ĩrĩa ĩkĩte atĩ ĩbatiĩ tondũ ndũngĩgĩũka ningĩ ũtinangia ũguo na approval icio ciheanagĩrwo kwa masurvey wathiĩ survey ũrĩa wa gũcorera nyamũ ĩyo mutation ĩyo for the mutation to be registered no nginya ĩgĩthiĩ approval. Aya thengi Olive Gardens kũrĩa Thika itigarĩte broti 4 nĩ ciringi 7,000 mũndũ no arĩhe kahora wauga ambe arĩhe 350 icio ingĩ tũkũhe between mĩeri 4 na 6 ya kũrĩkia future ya Thika hana atĩa future Thika igũrũ mũno na nona nĩ tũraheo kĩndũ gĩretwo smart city ngũkĩhoya nĩ gũkĩhĩtũkio nĩ gũkorwo ĩkĩongerera economy ya Thika na njĩra igũrũ mũno no na thaa ici it is an industrial town ngwĩciria we nĩ ũcerete Thika mũno koguo Thika ĩna future nene mũno future ya Silver City Properties Limited future ya Silver City nona nĩtwarora kũhingia 6 tũraboaci gũkorwo tũkĩheana title makĩria ma ngiri ta 30 by the time tarakinyia mwaka wa 7 na no tũrĩona future ya gũkorwo rĩu tũkĩ-advance gũthiĩ mwena-inĩ wa gwaka manyũmba koguo the future is very clear nĩguo rĩu tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia ngwenda tũririkanie kwa ndagĩka ici igĩrĩ koguo the tuma ũtũririkanie kwĩha kũigana atĩa kũrendio atĩa nginya namba cia thimũ. Thank you. Tũkwanjĩrĩra na Kithioko Amani Gardens phase 5 tũramĩendia 120 mwena wa Kithioko handũ twĩtaga Kavaini kilomita 3.5 kuma Rami mũgũnda ũcio tũkaendia 120 na ngacokera ngauga they are all inclusive hau hatirĩ any hidden charges na kĩrĩa tũrengete kĩa 50 by 100 tũkauma hau tũgacoka mwena wa Matu mũgũnda ũcio wĩ 500 meters from Garissa Road na 500 meters kuma Kivandini Masinga bypass tuna introductory offer ya 380 no installment buyers turamahena 410 nacio mũgũnda ũcio tũtinangĩtie 50 by 100 na njokera njuge nĩ mũgũnda mũnene na wa ĩka 10 koguo twĩna cia kuma 780 tũtinangĩtie mũgũnda-inĩ ũcio twambata mwena wa Sarama Thika mũgũnda ũcio kilomita 5 kuma Garissa Road tugane ndagĩka 20 kuma Thika town tukawendia 700 customer agatũrĩha 350 icio ingĩ tukamũhe mĩeri 4 nginya mĩeri 6 na ndũmaririkania namba ya thimũ 0711 082 223 mũndũ ũngĩenda gũtũnyita na WhatsApp 0712 077 077. Good. Ndĩna investor woka haha aranjĩra arenda ĩka 100 mwena ũcio wa Kithioko none nĩ cionekanaga they are very few na nĩ cionekanaga ĩka 100 nĩ cionekanaga no rĩu ũcio ndũgũkorwo wĩ witũ wa Silver Seed no tũmũcocere nĩ onekanaga. Thengio mũno nĩ ngũkorwo ngĩkwĩra no ũcio ti mũndũ ndarenda ndĩmwanĩrĩre no njĩra arenda ĩka 100 mũgũnda ũnyitanĩte kũu Kithioko tũgũkorwo tũkĩmũcarĩria na tũtigĩrĩra nĩ ateithĩka. Asante. Thengio mũno mũndũ ũgĩtwo Samuel Mbogua kuma gwa Silver City Properties Limited. Asante sana. Good. Tũgũkinyia hau mwĩroreri ũcio umemerekia mũrĩhĩre nĩgetha Njoroge gĩthĩnji rĩu maingĩre mena Pauline Njoroge ũyũ nĩ mũtaaramu matũre ũhoro wa kũmenyerera mũrwaru thutha wa urigitani kana thutha wa kurigitwo mũndũ mathibitarĩ rĩ abatie nĩ kũrorwo na kũmenyererwo na njĩra ihana atĩa. Mataro macio tũkũheo nĩ Pauline Njoroge mena Njoroge wa gĩthĩnji na ndigũciria nĩ matarainie
thutha ucio ni turikorwo na Gesho wa Wambui tugetiria tabarire no agituthomithia horo wa kwimenyerera kumana na mirimo ya nda. Nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kindu thuire no mehemehe. Win Nambogi on patapata.com. Yes! The more you refer, the more you earn huge bonuses and cash prizes. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Jumamothi ni tariki mweri 1 mwaka uyu hariria igoro cia nyuna meciria mwamukira ndomereri ya uthari wa uhoro wa ma nituciaritwo na mbeu iria itangifutha. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungate thuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kigo kia Ngai ya gutuma mucenjie migendere na kumuhariria guka gwa kiari kwa mono kia Jesu Kristo. Jesu akimucokeria utangiciarwo ringi ndungihota kuona. Ni Jumamothi ya tariki 1 mweri 3 mwaka uyu kwambiriria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rucini thiini wa Inoro TV. Guy nasemaje niko na form this coming Saturday, first Saturday of March, party after party nitanina na party masters tukikurehera DJ Titanic pale hivyo kwenye mwega muno. Karibu sana goko gwitu. Ni ndake na nigukorwo ndi guku kuria umite ni kwega fiu riu tondu ndakiwa murutaga wira wa kurora andu aria mari arwaru koguo ringi ni utinda na andu me hindi ya mehatikaini kana hindi matari akenu mari na thina riu wira nyine kumumiriria kana ni kumumiriria kumatungata kumatariria kumahe dawa kumathambia we kumacera ceria kubonia wendo munene maundu ta macio nitukurikirikira na motungata mau no twambete urie tiriri home care koragwo arikite mundu angigwa kindu kia gwetata home care ungiuga niki home care ni utungata uria uheaga arwaru aria makoretwo makirigitwo thibitari-ini na matire home ready matire ready guikara mucii mathie na mbere na maundu maria marekaga tene hau no tukagira na kuga mundu ndari home ready ni kuga hana atia hindi akora nitaki hana atia nitatuge nitue mundu aumite India nieko surgery ya transplant ya higo mundu uyu ndangikara thibitari no ni arendekana athi mucii athi na mbere na kuhona riu taru mundu riu home care nituge ndathi thibitari ndathondekwo ni ndirenda guikara thibitari na gwitu mucii ndathi ndarwari kanyumba gakwa ni ga gukombora nguigwo ha uguthie uguka kundu kwina kundu kuhana mucii ta mucii kuria uri ukaga gacerogea ni andu aria makwendete andu anyu ukakorwo kirorwo ni manas aria ringi mekuo kana aria twinao magakurora magagucenjia magaguthambia aiko wina ruo magakuhe dawa cia ruo magakuririkania mathaa maku ma kuria magakunyua magukoma magakuonia wendo muingi magakwariria na magakuonithia uria wagirirwo ni kuria na portion ile wagirirwo ni gukorwo ukiria ndiramenya ni kaundu gakorwo gakiri karitu ni andu ngira mukoragwo nao ni mirimo teri kujigwa ginya kuri andu metagwo palliative ni kuri indo ta icio ni kuri palliative care uyu ni kurora arwaru aria makinyete stage fulani ya murimu tariki wa cancer level iho ati mundu ndekuhona no ni kumuteithiriria ndakona moruru maingi ma murimu uyu mukamuteitheria na kumuhe dawa cia ruo physiotherapy agikorege no akoe na pressure agathimagwo on time akahe irio iria ciagiriire akarorwo agathambio agacenjio agathi na mbere na ikana muturira otoria ikaraga atari murwaru na kamuongera mahinda magutura ndirakirugwo ngeyuria tondu kaingi uhoro wa home care kaingi andu ngimawiguaga America njigwa andu ngimaki mathie maburi ma nanja guthi uhoro wa home care ni ona ta uyukitie guku bururi-ini kana tokinyite gikiro gia gutigirira ati ni kindu important guku bururi-ini ni gap hena gap nene muno ya home care hena gap nene uhoro wa home care guku bururi-ini tondu no na thai cia kinyite handu andu me busy muno makiruta mawira mao tondu rakora aria mena murwaru mena mawira marathi kuruta o muthenya nigetha mone uboco wao so ugakora
matirahota kurora murwaru uria kwagirire so ni kurabatara ukorwo na home care kuria mariukaga makarorerwo murwaru wao wega na magoka kumurora thaa iria makwenda o hinda iria magirire na kumwonia wendo. Ni ndigwa kuri andu macokete gute tarukaigwa muciari waku wa gicagire ni ate gitaranio haya ni tani ndihota guikuruka mucie guthi gutindanaga nake kana gutinda ngimuroraga urucio wa gitaranio ndigwa gitwa dementia na ndigwa ndigiru marafoswo gutwarwo home care ni kuonete mukorete tarukanyu uri mukure mukoragwo ni corona andu cio mena oro gitaranio. How do you handle that one? Firstly, uhoro wa dementia ni undu affectaga brain, either ikosagwo ni trauma ni kumaka ringi mundu agakwiriro ni mundu endete muno ringi ta mwana no horeire kana tondu wa gutinde na nginya okay mundu agakwiriro ringi ni ta mwana kana mundu endete muno ta muthuri akamaka agate memory na no ikoswo ni accident ringi akagwa kuma handu iguru kana kuguthwo ni ngari aka affectwo meciria. Ndigwa andu aya ni mabatara kuonio wendo munene na nimendaga mundu wina uhoreri muingi mundu taramaguthukira mundu taramoria ciuria nditu tari no wonaga mutumia umite na kugicagio kakama wasaimo ndadirikana na nikuriganirwa arariganirwo nikuri cause more confusion o hindi ungimwirire nini nyambura ndoka gukuona na mundu twenda kurio ciuria simple na very direct kiuria gucokia kana sha undu tego strain meciria make. Haya andu aya ngikaria mundu athibitari ri kana one murwaru ri ni iguaga agicoka amwe ni mecokagia muno na hindi ya me home ri ni mateithagiririo uhoro wa kwitikira situation iria mari no uhoro wa guteithio kuhandu nginya andu magioka mahane tari kumetira o mena ngima mwega wa mwiri. Ndiu haria tukagira ni riri andu ta tumetagira ataramu ya kumariria uhoro wa meciria makahota ku accept ati already ni arwaru mena condition ni already ukamonia wendo kama makoragwo mari atheru throughout magacanjamuka ukama engage na maundu mari endete kwi andu mendete kuina dance kana gucora kwi andu mendete ku garden ya guthondekerera mahua naki ukama engage na maundu maria mendete makona muturire wao ni urathi na mbere ona matiririkana ni arwaru na kundu mari ukama makarorwo nginya ni andu aria mendete magatindania nao ona no mararanie nao mangienda he kindu kingi ndacoka ndona kirorio haha kigi horo cio wa home care ngona atiriri andu aya hindi ria mari ku home care ungi marora ri aingi ni makoragwo mena ruo ruingi muno kana mundu ena ruo ruingi muno wicokia kwaga mwihoko hao iyo nayo munavigitaga atia na hindi ria mundu ena murwaru to ciagirire gwika atia? Ni kumuria ciuga kaingi ati hau ni undu wake na kwa kumuririkanagia ati no mundu murwaru ndenda gutritwo te murwaru ukamuonithagia sawa tondu akimuonithia throughout murwaru guturecokagia na akiiguagira tha ukamuonagia na future ukamu encourage kuri amwe mabataraga support kina ya financial koni twanarakorwo na tuo na ni turabata guthomithio na wina uhoti ugateithiriria kumuthomithia he andu tu rahutia muturire-ini wake na undu ungi bakora muciari ni mukuru yes no rutuire turia turamuthambia ni araigua giconoka maundu ta macio kaigua maundu mara nginya maramucenjia tondu kwa mama gubatara nginya gucenjio yes hathiaga atia naho hau riu wega wa home care ni riri ni ati patient ni wokona right ya kwenda yani mundu urienda guthondekwo ni eri ni okumuhe agiko muthuri ni mukona arenda kurorwo ni muthuri wina rika rihana tutwe kuma miaka ta 30 kana 40 tugwethera mundu hana oguo wa miaka teyo mundu ko comfortable nake wa decide ni urenda kurorage ucio no tugukuhia kurorage riu hau ni home care ikoragwo better tondu ni ore choosera mundu uri urenda ki akurore na njira nguhino ni gap ya riri ya utiganu wa home care by the hospice niki hospice ni andu aria tuteme in palliative care ni gotarire palliative care ni andu aria makinyite stage fulani na atiri undu mangicoka na thoridi ni kurorwo nginya ndagika ya mwisho andu acio ni matwaragwo hospice no home care ni ya mundu wothe murwaru to mwaka ukorwo ati murwaru terminally no ukorwo ni CS urekirwo mundu eko CS anina thiku igiri thibitari maximum 3 na ringi ndena mundu akumurora mucii ringi na twana tungi tunini kuthio gakora mundu ni atwikire busy
ni athire kwihewira muingi atumuka kironda kiria bi gucoka thibitari no ri woka home care tukuroraga tugatige ni wahi tugakurorera kana gaku wega ugacoka mucii muhonu iyo niyo difference ya home care na hospice. Hospice ni andora mara mekinyete stage fulani level fulani ati no marorirwo na palliative care. Jitagwo Samuel ndenda kumenya atiriri home care ri ni kwandika kwa andu mahana atia ni kuri mieke ya mawira turi mundu renda gukuhoya wira kwandika kwa andu mahana atia ni uko na nurse ni uko na nurses ni ukoragwo na clinical officers na nutritionists ani andu magutaraga uhoro urio kuri irio gukora na andu nginya atarani na ndacoka ndona atiriri ndacoka ndona kindu kimwe kireyumiria handu haniho haheaga uhoro uria wagirire mundu ararigwa atiriri how do you decide gutwara mundu aikare thibitari kana aikare home care kana gutware mucii niki kidetermine uria mundu egwika itwarire mundu ekuoya kuringanaga na riri urauga mundu uria wina murwaru ni ndina murwaru how do I decide go aikare thibitari athi home care kana inuke mucii wa mbere home care ithogora mubacirire na guthi mucii ri gutire na andu megutikira murwaru ucio waku kia wega muno tondu no akwa murwaru uyu ena kironda na ena kironda ti andu othe me mucii mekuhota kumurora uria kwagirire no home care hena manases maramuthambia o muthenya makamuheiria uria kwagirire makamucenjia makamuceraceria akagia na physiotherapist wa kumucocora akahona na ihenya gukira uria angiakorwo mucii tondu mucii no arikora tu wira turekwo ambiririe guturuta ingi kironda kiu kigie infection kana ko arai na murimu wa mahindi akonda ahonete wega home care obviously ni ikoragwo the best no undu ucio titoyukitio guku Kenya muno andu ingi maigaga kaba ikare ringitaru muciari okaga gaikara kwa mundu koguo ni kindu kirabatara ni kindu kingikorwo ki alternative kana tungegerera njira ya home care ni tukwehereria andu nginya murigo mundu akahota guthi wira tondu njiguaga ati muciari murwaru ng'ombe yani ni arenda nginya nona ndarata guthi hari arenda guthi nginya hari ng'ombe no rwe home care ni ekota kurigana ni maundu mwe concentrate na kuhona home care ni ekota ku concentrate ningiona ti aciari ingi mendaga guthi guikara gwa ciana ciao so home care better off gukira kwa mwana wake tonona stino akorwo ringi ni kundu broti ni kundu rabatara kuikuruka kwa bata na nona ri home care igitwo kundu kwina riera riega kwina kundu angicera kwina kundu kwina andu angi mena mirimu marahota kwaria akona to wenyika wa affectitwo na ni kundu egucerwo nginya ni ciana ciake mathomarie kwenda so ni mucii na riri ni chances ya kugire ni home care ni ithito nginya kirore nginya mundu ndakarware makiria yo ria ararwarite how is that mitigate gwati against mundu arari murwaru na oka thibitari oka kuhonera haha nigetha ndaka murimu ndukwehererie home care akorwo ni guhota ku manage ndukarware makiria uhone how do you mitigate against that one home care no it's a part of nita thibitari no igakorwo kundu muciini so arigitani aria othe me thibitari ri me home care so hatiri undu angirwara makiria no ahonire makiria tondu guku araro ni andu aria endete andu aria mamwendete ni maroka ara engage na maundu mari endete hatiri kindu araga ona kimo ona ni kuongerera arongerera koguo iramuhe an opportunity ya kuhota kuhandle harness hinya hote ku deal na murimu uria uramugiaga ndirakirugo ngeyuria atiriri ndi twagiri kuingiria undu ucio tondu tuiguaga andu makimauka kumathie ruraya makaigua mundu arutaga wira home guku Kenya ti home ti nyinge ti nyinge na nikio mundu tronire gap yokona we feel that gap nigetha twethe solution tondu kwira gukihutia ngoro ya mundu nitakuhutia ngoro ya Ngai ni muri ya story nao andu tarora makinyite iyo wajira nginya ni terminal ni what kind of life do they lead ni tu mwana tuonaga maisha tari kawaida kuri andu me in a situation nginya mundu cio ni araigua ni eritwo ni ndagitari utigitie kaida kaiga nona ni uma engage kana maundu maria mendete agiko mundu ni endete tutweta gutuma furana gutuma mat ukamu encourage gwika uguo gwika maundu macio endete aikoni endete kuina agathi na mbere na kuina tikuga ati ni mwisho wake ni mwisho wa thi agathi na mbere na gwika maundu maria enda aikoni endete kuganda agika twira tuhuthu tutekumu affect tondu akire thikire ni murimu ungi kwiyongerera kana thikare muci kana thibitari njiguaga siringi ikoragwo cie boring cia thibitari ruguko ni mwikirite maundu mundu ekuona ari o tari o mucie
huko ni kwega fiu kundu kwina miti kwina kiruru no tunyoni tugambaga kundu kwina uhoreri muingi madagitari mega marakurorora kwagiriire na ndagitari uri go choose no tugukuhe riu wina choice we murwaru ni go choose wenda kurorwo ni ng'ania itono turaumukania nake ngoro na nginya ugahota kuhona na ihenya ni undu wondu tocio he mundu rajuria caregiving na home care ni the same. Home care ni kundu andu maraikara nigetha mahe caregiver ni cio ramuhe kieyo ya kumumenyera kumuthambia kumutwara bata kumucera ceria yani kumwikira maundu macio niwe caregiver no home care ni kuri andu maraikara agekirwo maundu macio mothe tatsokerio warajira home care tamwire home care ndingata guteithia addiction home care addiction itoragwo rehabilitation center itiko itoragwo rehabilitation center inyo ni mundu uria umite thibitari no ndari home ready ndari wa guthika ararigitiirwo thibitari erede kuririzwo guthimuci no ndari ndangihota kwikira maundu maria areikagira tene to ndahonete fiu ni kurikia turarikia mathaa maitu ni guthira marathira ni kaundu kari kuhiu thomete ongenda mundu ona ongenda gukorwo na home care kana ongenda gutwara muciari wake kana mwana wake kana mundu murwaru home care wonete hiu ongenda mamenye gakorwo gakiario riu na kuja no tikama na no hote gwatheria wita mutaramu wa home care. Adege matuaga ati watwara home care ni kwa murwaru uria urakua sorry to say but most of the time ni kuri andu mahonagira home care ni akuri andu marahonera na makona maundu mega aciari tumana wa mutwara home care tari kumute uramute tikumute ni kumwenda muno makiria tondu araheo arasistwo na maundu maria magiriire akarorwo mahinda maria magiriire mutarani cio aracira wega muno ahoreire jito musalimie sana jito ndani mukuri ndikuria kiandi twisi ni ndumirire rathi na bena kundumira na baito SMS no na twina horo munene ni 22488 kuri ketrarikiriria ndenda atiri ndenda be namba yaku ya thimu mundu ajira uhe namba yaku ya thimu nigetha mwaranirie kado ya hema ugigwo mundu kwira kado ya hema no kurena either na murwaru kana na mundu mwangenda muteithie urengeta ku deal na muciari kana murwaru ule nake namba ya thimu ya thimu ni 0727 57 87 01 yes 0727 578701 shigo cia kucia mwisho tukirikia mathaa maitu mathira tabakana kasi cia thira kundu kegi uhoro cio wa home care na future ya home care na future ya health kuringana haria turete ni undu wa home care igira andu ma embrace muno maundu ma home care na aria mena aciari ao marwarire mucii matige kumatiganiria makamarehega mucii toyu makarorerwo muciari wao wega akainuke mukenu andu othe makagia na gikeno uguo no gwingiuga tanjira mukoragwo ku we kana home care anyu koragwo itagwo atia itagwo Mercury home care haria wangige opposite level 4 hospital yes asante sana mundu gwitwo Pauline Njoroge ndu wa gwitikira guka muthenya wa Thursday tukarora nginya maundu ta macio no gucaria andu angi mena motaramu mangi marongerera in the value chain ya ugima wa mwiri na wagicoko kigithanie no geithie nginya arwaru acio mere tumendete ngumageithia muno asante tumana mundu to Pauline Njoroge ni mutaramu wa maundu megi uhoro wa home care na tukwaragiria uhoro ucio wa utungata ucio wa urigitani wa home care uria ukoragwo i party ni ya uheani wa utungata wa urigitani kahinda gatari coho ni no tumae gukunda tukorwo na ndagitari ingi cobo tugithi na mbere na gucokia ciuria wa ndumeire hindi wengi cigi uhoro wa mirimo ya nda turacokereria thutha kahinda gatari kuraya good morning.